Miharati Kibebeli ga kijiji gatura getagwo Manunga village atuka galito kage gweretwo pastor nera ka avoid muno kareko kanyobake ne kahaya ha murata waku kwirire ni ha murata waku no riu turagacenjia tutire getaga kanyua getagwo kanyua getagwo kanyua okay so karibuni sana tukatha bari ndaihu muno makiria no Ngai ni agitukinyia na tugacokia ngatho to guthie thabari yo yothe na gukinya ri ni Ngai watunyitirira na agitugitira nginya tuhota gukinya na nikio ngwenda pastor ambe cokie ngatho nigetha tukiambiririe tondu kuma kuu guothe na gukinya guku ti kawaida yes ketuhoe Mwathani ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku we waturuta studio Nairobi Mwathani na riu twi Nyandarua undu ni twagutia na twagucokeria ngatho na twagoca ritwa riaku ni tondu wa mawiko maku thengi ni tondu wa tha cia thabari na igongona riri mbere itu twariga moko-ini maku Jehova undu othe tugwika gitio na riri gigucokerere Jehova rathimo umwe witu ona mwiroreri witu muririkane no mwika maundu mega na ni thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu nikio twahana twacokia ngatho amen Wow, pastor. Yes. Ndwere we ni wona ni karibisha itura. Karibu itura riri. Ndiacokeria Ngai ngatho. Ona athuri aya matucereire guku. Mwetagwo ithe wa Ciru. Niwe Shaimani wa nyumba 10 ciothe cia guku. Nayo ngetheme haha. Guku nikuo mucii guku nikuo njiarĩirwo. Itura riri ria Manunga. Na ndathomeire cukuru haha irogongo itagwo Manunga primary. Na ngatia Ngai ni tondu wa wihokeku na wake na tha ciake. Ani aciari akwa eri. Na ngatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake. So karibu sana guku gwitu. Thank you. Ni ndona heho ndwirigite guku ri ndina jumper no reke ngwire heho irahura ona konje njagure nyenjaguaga hana haha ri ngwiciria ni ndirebangite niguo tondu ndiramenya ndi nguka yes so ni twagioka twigite no nginya turandi guku no ko ni twagicamanitie na dada haha on mam hindi anogete muno actually ndigiotie kwaria muno nona na agathingo agathingura na ndoro kuma mutwe nginya kiri no riu nduria wangenirie ni tha irio imite na no kijana ndangikora riu ngagikera ndono na mamu still no kairitu kanini muno nino ni Mbia yake ndiguo ndimwiraga no miarie ona ito guo ithe wa Ciru ni ndoka guku ri ndimwiraga uguo na ndimuragia no heire Mbia yaku ngima akanjia ikomete haha na akengoria muthe kuritu baba Mbia eko akuria ni ngima aruga katari akoheraji kanjia ni hindi mauma mugunda na kuria nguruma na guku kianda karorie kena haria kianda mari magawaru na tugatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake riu nie ndi second born gucio no tunganite na first born ni gukokite na ni njokagia ngatho ni tondu wa guciaranirwo nake no waikarie na ni thibitari muno no cio ngi wahurukire kaburi gake kari o haha na riu guku tuciaritwo turi first born gucio ni akwiria na miaka arorete kugutha miaka 50 na akwirire nie ni second born yakwa nditarikaga kuguo yakwa ni mutigane hari arugaga ni mutigane angikoro arorete 50 ri mutigane na miaka yakwa tobe na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa wihokeku wake ni hari no uyu watutigire etagwo Sami ari mikirathimo muci uyu ni hari my sister akorwo kuria Nairobi Road ni hari na ungi wetagwo Nancy na riu uria pastor wetagwo Daudi riu gwitu tukahinga chapter hau na baba agite cabi ona hau ciago akiuga ndarenda mwana ungi riu tukorwo twi mabeste ona twi ndimweta mwanake kana ngamwita niwe second born gwitu na uyu anjita muthena ni ngamwita mwari ona ndimwita mami ndimunanagia Wanjiku no ni aregaga Wanjiku akenda gwitwo Njeri ndikirikite to Njeri na ngagicokeria Ngai ngatho ni ndu wake uyu ni tata ndanakuhe rugano rwake uyu ni akokuhe rugano nginya ari na magego ma ngui mutwe ndio kora mamumite ni agutwira ni ukumuria tari no guka haha atwira magego ma ngui magigoka mutwe ri na tingu ya murumite ni tumwendete muno o ti wahanaga ni aguka gucerera mitambo-ini na tuiritu twake twendete muno ona twi Nairobi twaria 1 2 3 riu uyu no wari na magego mutwe arumitwo ni wo gutwira kana arumitwo toroka ni makorire mutwe magigate mutwe menyitiriire ha riu no yo ngitwira
Rekio ndia kuria ndeto ingi ukira andu ri ni story no nginya urehe mwene uyu ni mami uria ndakwira kwi hindi arwarite nginya akaumaga igunyu mukonyo guku tutiakoragwo na thayu guku mami atura ndangikena ni aringika ona ta riu ngiuka nyamba guka thitũkĩte ngamaka no riu ni agirire ni atigire guthoma marua mene ndangikena ona juzi hari kariko karari ha twakitio hau kienda barothi o hau ndire kiki anyitire muthe witu akimomora nyumba na noe wakite nyumba ba ibati guku no yari njirigire na wire mesh akimomora nona atuikarite ndurona ni ndiamomoria nyumba ino iraikarite on your marks yaikarite o terenda kura no ti kwenda ni agutwira niki kiamugiite agituruta nyumba cia njega agatureha haha we niwe wi rugano ruothe na na ngacokeria Ngai ngatho mirimu onake Ngai ni ora wa muhundurire last ki mahuri make meritwo mwena uyu matira operate na to uguo ni agukuhe nginya kundu ari na rukere shoulder kirukere shoulder gekeretwo no nio mukira moraniti na mutitu riu ri horera niki ihenya itha kama riu ni ambe araigua gukira aingire TV horera ngwiraga ukuri kikuja nikio tuoka riu ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wa mawiko make ucio my brother oroka haha ri nake mami ni agukuhe rugano rwake kume munini ni mwana ukurite na mathina maingi muno ni ndakorire ena giciringi njuire tigarite haha he is the first born but God have been so faithful upon this family kire njokagiri Ngai ngatho ona thutha wa maundu macio mothe Ngai ni akoretwe mwihokeku na mutugi iguru ria family ino ona macio ngi wakuire ne karugano tugerete karaihu mami ndangirakenire akena ni aringika amaka ni aringika riu turatura ona taruo na my brother akua ndiamerire no njerire baba uyu wa guku ni kwa baba ucio ngi riu no njerire baba ucio ngi na kwanja na ngimwira ndakamwire nginya tukinye Nairobi na tukimuitha ona ndonire murio ona ithanduku ona twamuthika haria ndonire murio riu ri twahota guthika andu eri that is the reason ona ngikera baba ni akuire ri tondu ni twari nake Kenyatta nginya agituika na thaa 8 cio thaa 6 cio tuko ri ndiari undu ni ndaremire uria ingimera tondu riu amwira uguo murio ni ahuruka na hindi my brother no wonekaga ta ikarite wega wira tondu ari ndereba tari we ikarite wega ona menya riu ni ndakikoretwo twakiringwo ni matha ngacokeria Ngai ngatho ndakite gathunu kari haria ni makoi kanyumba kari haria kari getagwo gakira ihoru twaheta gakira ihoru tondu wathia gethikira uguo hari nyumba mami ni agutwira ha niho mami marutite ciura cigana itingi ni kire kari ha 76 frame ine ya murango turaigua tari karugano naigua frame ya murango hari kanyumba kari haria niko my brother na ningwendete oke twamutiga Nairobi ni ona marutire nyoka nyumba yakoragwo haria riu ni ndaitagirwo haria ngirikia guitwo ri mami nake guko ndaigua akiuga uyu that is our life ira twaturite many years na togoku twambani na ciura twakite nyumba ya nyeki yari haria kianda tuikarite ugo na my brother ri gitingi-ini kia dirisha kigwa nyamwiraga bakokokoko gitingi-ini na kia mutarako ari ciura icio ciumite cigana ciari nyingi muno ciura in one post tiga ici haha ciura 76 na ici ti cia tene nyumba ene kenjo muthingire makoria na kiura kingi marutire haria mugunda ndiwe kiiganaga ati ona nyumba eno gatagati kiura ti kiura kiigana thimu ino riu ni kinyamu nginya ta riu kire marutire ha migunda eno ndiaciaraga na kamugunda kangi tweta gakamuteini riu ni kio igua ngikwira mundu ungihitiria thi ino no ri ungihutia ciaria eri kana my brother kana my sister to tukorwo turi tuhana ati turi wa iringi na wa ithiurura ni kio igua ngimagweta muno so riu kunu kwa twalereirwo muturire witu na guikara muturire ucio wothe na nginya hau tukinyite riu ona riu rie kana ni tawe kumeka interview tondu riri ndirarigwo kwa Mbia urarigwo kwa Mbia riu ni moi muturire wakwa ni moi ngigwa na kiria rita ria mbere ngigwa ngiuneka moko maya makindwara karau baba ndakoragwo guku muno ni agutwira akoragwo ko niwe uwi ami athuri ni omwe kuria mararaga na maikaraga na kuu momenya mainukaga ri agutwira kuria araraga na kuria ikaraga wona tugika deliverance hindi ya Mbia uyu aitangite orogi wene kuria ne Bungoma kana Kakamega
nä Bungoma oragä te nyå ciene må no kå rä gå anagä rwo nä borithi akera nyina akamau rä u nyina akamau nä mami twä nyå mba wahingå ra må rango å cio hä ndä ä yo ahå rä te thigari guoko gå kaigana atä rä u å kä menya rä å mba rä rä a tumä te koguo ona tå horerete ti kwenda nä gå cukumwo nä maå kå rä a mumä te na harä a mwahorereire na harä a twahorereire na tå gatä ya Ngai nä oä gä kuo kä a mamu wao nä kä kä areire mamu wao haya nä marä ng'ombe etagwo mandamu yagä ire kä ronda gä othe ng'ong'o yarä iria må no ona mwena yarä gä ire mwena å rä kå yarä å yå ciande ciothe gå kå kä ronda rä u ndä yakå he karå gano tarä by the way nä getha oko makå heana rå gano rwakwa kana rwao rä Ngai nä we å nä ndakä kå nia tata å yå nä we ndä rakwä raga ingenda na nä hoyaga Ngai akandeithia ngarå gama nake nä we warä na magego ma ngui maigana merĩ na gatara tata mwathani akũmie mathĩna marĩa mũtumia ũyũ arĩte wata baba njĩra atĩ marĩa mami atũranjĩra atĩ ndĩ ngoro ya kĩng'ang'i ũyũ nĩguo anjigagĩrĩra atĩ ndĩ ngoro ya kĩng'ang'i gũtirĩ ũndũ itangĩtobora thĩ ĩno rĩu nĩkĩo tũkire the ground nĩgetha tũmenye who is Pastor Ngaruiya na mũtũrĩre wake na kũrĩa aumĩte na nĩkĩo ndamũrehera kũrĩ andũ aya ũyũ ũrathugua nderu haha rĩ yagũtwĩra acithugua nĩkĩ ũguo marĩonete na marĩekĩte atĩ na gũtũraga no igua tarĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ thibitarĩ niĩ mami na mamu wao we mamu wanyu na mamu wao rĩu ti mamu wao rĩu ti cũcũ witũ na he gakari getagwo ka John Mwangi karĩ ka rendi getagwo John Mwangi kanetagwo tondũ no ko ndirikanaga kara nĩ ndirikanaga mami akĩnjigĩrĩra kĩnyamũ ngĩrwo ndute nguo ciothe ũrĩa ndaciarirwo ũngĩkomithio hema kĩarĩ kĩhehu mũno nĩgetha thondekwo moko maya but by the grace of God nĩ ndirikana he mũirĩtu wa baba ũrĩa ngũkwĩra my sister ndateng'eretio nĩ nyoka nĩo hau ndaugĩrĩirie nyoka o hau karori na ũngĩ my cousin hahe kamũthiũrũrũka ngingo. It is a long story about this family. Tondũ family ĩyo nĩ ndathime. Amia family ndathime ĩkoragwo na ma long story na maũndũ. Rĩu kĩũria gaka kahana tarĩ gakarĩ ka irandĩko kenyewe thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ ta ka irandĩko arĩ haha. Rĩu nanyita na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ twakĩte harĩa tũgĩthamĩra harĩa haha twathamire nyũmba ĩno tũkĩingĩra twakomire ndoro-inĩ na by the grace of God rĩu tũikaraga harĩa nĩho baba ndonja magũrũ baba nora kamũtĩ karĩa ndiendaga gagĩtinio tondũ nĩko anjinagĩra magũrũ na mahoithia rĩu ndonjera magũrũ kuma and I love you baba ndoka no nĩ ndoka athuri nĩ marandehe na ithe wacirũ tũka tũkwĩre nĩ thengio nĩ hau ũnginyĩte o gũcokeria ngatho mũkandehe barothi kwĩra mũthuri ũyũ nĩ thengio mũno no ndĩmwĩtaga my best friend nĩ best yakwa na no mwĩre arĩme waru nyingĩ na demand ya waru gũkĩra na demand ya waru ta rĩu tũrakarĩirwo nĩ andũ tondũ ũrarehire waru mĩrongo mũgwanja tũkamoria akorwo mararĩ 70 bote tũkũruta kũ na no ũrona kũrĩa angĩ marauga nĩ makũrĩha tũmambatire na waru so tũtiĩ ũrĩa tũngĩka rĩu ndirendaga kũheana rũgano ruoneke ta ndĩraheana thoko ya stories ya Nigeria na nĩkĩo ngwendaga my brother akorwo haha nĩgetha baba akĩheana rũgano rwa thibitarĩ nyĩtie harĩa andũ arĩte nĩkĩo njuga na maitũ ndikamwĩgweta rĩtwa no ndimũtangũraga no ndĩmwĩtaga rĩtwa ndĩmwĩtaga nĩ ũndũ wa kũmũnania ciko witũ kanjĩaria etagwo ciko nake anjĩta ona gũkũ ndoĩkaine etagwo nyina Kamau no andũ he ũrĩa mamwĩtaga na mũtikakĩnyanĩre rĩtwa manjũĩ Ngaruiya Nairobi mũtikagwete rĩu rĩngĩ ndĩiguĩrĩirio mburoto ũgũcagũriga gwa atĩrĩrĩ nũ ũrageithio ndaro ũrĩa twĩnake ndĩmũ ũrĩa etagwo ũgaigo nũ ũretwo ũguo ndaro marĩtwa ma M-Pesa rĩtirĩ ho rĩtirĩ ho ona ũngĩndũmĩra mbeca rĩtingĩumĩra rĩu rĩtingiumĩra no nĩrĩo rĩaku no harĩa tũgereire harĩa rũĩ-inĩ harĩa ngwĩrire mami aumaga hau ona baba nĩ mũgeria tondũ ũngĩtara gũkũ na njabi-inĩ no ũrigwo tu na gũtiarĩ ngari nyingĩ athiaga atĩ nĩ atwĩre ũmũthĩ no mĩaba mamu wa baba rĩ baba wa mami arĩ senior chief ona mũndũ ũcio ti mũthako senior chief na baba wanyu agĩtĩkĩra gũthiĩ gwa senior chief na agĩtĩkĩra gũthiĩ gwa senior chief no kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩrĩrĩ kuma gũkũ atwĩkagia magũrũ atĩa nginya kũndũ wĩtagwo njabi-inĩ kwa haraka na mĩaka batũthereria ona ningĩ menyere haha tondũ njigua wendo ndũrĩire hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa ngari yarĩ ĩmwe yathiĩ ũguo rĩ niĩ ngĩciarwo rĩ ndĩakorire ĩmwe ĩretagwo Kĩricũ cietagwo Kĩricũ kwarĩ Victory na Kĩricũ nĩ ĩrĩkũ yokĩte mbere kwarĩ na ĩngĩ kwarĩ na ya Wakagia gũthera mbathi ĩretagwo gũthera ĩrĩa yagũire na haha Satim yagũire nako
Satima agũire Satima rĩu nĩ ndĩ memory kidogo Ngai nĩ anjokeirie memory rĩu gũkũ nĩkuo tũtũrĩte rĩu haha nĩho ndoja rĩ baba anjinagĩra na mahũithia harĩa tareke nyambe njũrie mwathiũrũrũka mwaka harĩa haha harĩa nĩkĩ nĩ magũtwĩra niĩ kũu ndikoragwo kuo niĩ he maũndũ itendaga kũingĩrĩra no baba no nĩ wonekana wĩna history nyingĩ mũno ya gũkũ maũndũ marĩa ũĩ na nginya andũ ndũriganagĩrwo andũ rĩu kĩrĩa njĩkĩte rĩ nĩoĩ njethete mbarĩ ciao nginya arĩa mena Ikuru nginya na Ikuru nona harĩa kũndũ gwĩtagwo kũndũ ndĩrarĩ last week ndakorire last week ndĩko ngacura ndecire kĩhumo gwitũ rĩu andũ akũu mbarĩ itũ nĩ nene mbarĩ itũ nĩ nene tigai kũmũingata oke mũcemanio nake arenda kuona andũ a Nairobi na ndarĩ ona kamera na rĩu onaga thimũ na ndaramenya rĩu TV-inĩ nona andũ arĩa me Amerika marakuona rĩu gũkũ nĩkuo mũciĩ na ngacokeria Ngai ngatho ndamwĩra I'm the second born first born nĩ arokora rĩu ndiĩ kana ũngĩamba gwĩka introduction rũgamo harĩa tũgeithanie nĩgetha tũingĩra hema na ndani tũingĩre rũgano-inĩ atwĩra marĩtwa make mothe na wĩra ũrĩa arutaga njĩtagwo Kimani wa Kariũki kuma gũkũ Kĩpĩpĩri niĩ nyumĩte itũra rĩtagwo Kagongo na nĩ ndakena nĩ kuona Barothi TV ndamwĩra karibu sana Kĩpĩpĩri niĩ ngoretwo ndĩ mũtongoria gũkũ kambĩ gũkũ Mĩharatĩ ngatongoria institution nyingĩ niĩ ta rĩu chairman wa health center ĩno gũkũ niĩ chairman wa nyumba 10 thĩinĩ wa Kĩpĩpĩri location ndĩna makurubu mangĩ maingĩ ngĩtongoragia gũkũ inĩ ciarĩ niĩ ngoretwo ngĩtongoria makũĩ atĩa gũkũ manjũĩ Wacirũ ingĩtagwo Wacirũ andũ aingĩ gũkũ arĩa mananagia manjĩtaga Wacirũ na ndĩna biacara haha taũni koguo niĩ ndĩ mũbiacara ũruta biacara ĩrĩkũ ya nduka yaku ĩtagwo atĩa ĩtagwo Wacirũ Miracle Shop wendagia kĩ nyendagia ndĩna nduka ndĩna nguo ndĩna iratũ na ndĩna general shop. Wow. Okay. Yes. Thank you so much. Ndokena nĩ gũkũmenya. Ona ndakena mũno nĩ kũmũmenya. Na ona twaigua twamwenda mũno. Thank you so much. Nĩ ngwenda twarangie hau hangĩ. Kĩrĩa gĩtũmĩte ona nyende ũke. Getha tuonane. Okay. Aya, nĩ ũrendaga njoke? Ĩni. Na nĩ ngũĩ nĩ ũgũka na nĩ kĩongorio ndĩ gũkũ. Tondũ he icio ngwendaga twaranĩrie nawe. Gũkũ niĩ ndĩkĩnjua ndĩ mũbiacara nĩkĩo ũrũgamĩrĩire gũkũ nĩkĩo ũramwetha ndĩramwetha tondũ nĩndĩrendaga twĩ mathĩna maingĩ mũno gũkũ especially ta ithuĩ athuri nĩ tũkũrire na nĩthuĩ tũkoretwo tũrũgamĩrĩire ta rĩu niĩ ndũgamagĩrĩra nyumba 10 nĩ initiative ya president no nĩagire gũkorwo ĩna kanyamũ athuri marakĩheo no rĩu gwakwa nĩ ndamacokanĩrĩirie na ngĩmahe way forward atĩ nakorwo no twage gũteithia ithuĩ no twĩteithie na tũgĩe na maũndũ tũreka currently ona nĩtũrenda kũgũra mũgũnda harĩa handũ hetagwo Tigoni nĩtũretha kĩndũ ta mirioni 4-5 nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna ũndũ tũreka twĩ hamwe nĩgetha tũkona in fact twaikaranga in future tũkorwo at least athuri acio nĩ marona kanyamũ ga gwĩteithia ona rĩrĩa magoka thutha witũ nĩ makamenya atĩ athuri acio a baba ona maga kũrĩhwo nĩ magĩe na meciria mega koguo nĩ tũretha well wishers arĩa mangĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tondũ nyumba 10 nyingĩ nĩ ciathirire nĩ ũndũ wa kwaga support no gũkũ ithuĩ nĩ tondũ wa gwĩciria na tũkĩnyitanĩra na administration yothe nĩ moĩ maũndũ tũreka koguo nĩ tũretha well wishers arĩa marĩũka mahote gũtũrehe hakuhĩ na kũmenya ũrĩa tũngĩka. Exactly. Thank you very much. Asante sana. Ndamugeithia Barothi. Tũrĩega mũno. Mũrĩega biũ? Biũ. Hwaĩ-inĩ mwega? Yes. Haya, niĩ hakwa njĩtagwo Daniel Kamau. Na niĩ ndĩ mũthuri wa ciana 7. Ndĩna tũbakĩ 3 na tũrucĩ 4 tũrĩa kũnyuĩra njohi. Rĩu gũkũ nĩkuo gwitũ nyumĩte itũra rĩtagwo Kagongo. Itũra rĩu rĩa Kagongo ngoragwo ndĩrĩrũgamĩrĩire ta secretary wa itũra ya welfare
na nä ngoretwo ndä na maå ndå maingä thä inä wa itå ra rä u tondå nä kå rä ma nemaga. I'm doing farming as a business. Ũguo nä ndämaga ng'ombe, nä ndämaga waru. Ũguo na kå ndaigua mwä shortage ya waru rä må ngä cerana hau kagongo rä mtakuta viazi mingi hapo. Good. Thank you so much. Gũkũ andũ maingĩ manjĩtaga DK. Na DK meaning yayo nĩ Daniel Kamau wa Mwangi. Rĩu under the chairman of Wachiro nĩ ithuĩ tũrendaga commit. Rĩu nĩ ndakena mũno kũmenya ndĩmĩonaga TV-inĩ ngona barũthi ona nditindanagĩra nayo. But as from today I'll be connected. Thank you so much. Yes. Rathimo mũno. Thank you. Pastor Ndieka nĩ gũkinya ngeithi cia Mheshimiwa Ngaruiya wa Metho. Mheshimiwa gĩikaro gĩkĩ tũ nĩ twakĩaranĩria nao. Na ndeci Mheshimiwa Ngaruiya wa Metho ahota gũtũkorerera. Wa Ngaruiya wa Metho auga Naivasha na nĩokĩte na MC na twĩra mararĩ na mathiko makwa mũciĩ na nĩ akiuga nĩ amũgeithia mũno na nĩ atũnyitĩte ũgeni na akiuga mweri 19 November nĩ November we are here harĩa thoko-inĩ horo-inĩ ya PCA twĩna igongona inene mũno nĩ njũĩ barũthi nĩ ũkandehe nĩ ndehoya tene mũno harĩa angĩ othe na mamereki othe gwakorwo Saturday kana Sunday gwakorwo kwĩ Friday koguo no mũthenya witũ wa show koguo tũkoka gwĩkĩra show gũkũ live tũkĩarĩria andũ aya haha thutha nĩ ndakĩmwĩra nĩ tata etagwo Rahab ndakwĩra rũgano rwake nĩ rũraihu eka rũgano angĩkũhe rũgano mũtũrĩre wake ndahanagwo mũndũ arĩ tũkikume mũnini but things come and change no Ngai akoretwo mwĩhokeku igũrũ rĩa mũtũrĩre wake no Ngai kũmwĩhonia na kũmwĩka maũndũ macio mothe ti guoko kwa Ngai he hĩndĩ andũ maugaga tata njuge mauga nĩ acinĩte fuse nĩ kũrĩagwo nĩ mũtwe non stop mũtwe wa kũmũraga but God give her another chance kacokeria Ngai ngatho. Wow, tũingĩre kwĩ our dad. Ũyũ nĩyo microphone na mũndũ ndagũthagũthaga ũkauga gatiraria. Wanja twerwo rĩu tũkwĩra tũhĩkahĩke nĩ kũratuka nĩgetha tũtigatuke matarĩtie. Ndona nginya haha he mũndũ ũrauga nĩ indo acio. Aya. Okay. Ate wakwa mũteng'ũri no enja. Kwa mũteng'ũri. Okay. Aya. Hamwe twajĩtagwo David Ngaruiya na gũkũ nĩ kwa mũciĩ. Na nĩ ngenaga kuma rĩrĩa twamenyanire na inyuĩ. Tũranjiguaga barũthi TV ndiamũĩ no nĩ ndakĩmuonaga TV-inĩ. No rĩu nĩ tuonanĩte live. Yes. Tũcokeria Ngai ngatho. My life history. Ndikũmũheana kũu thutha. Ũmũheaga kuma 1970. Atĩrĩrĩ, abai mũtige. Atĩ tũtikũheana kũu thutha tũkũheaga kuma 1970. Ngai. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndanjĩrĩria gũthũkũma. Na ndarĩ mwana mũnini. Ndarĩ mwanake. No ũrĩa ndendaga baba nĩ aregaga. Arega nĩ ndaiguire ndaritũhĩrwo. My father ndarĩ wa mũtumia ũmwe. Arĩ wa atumia aingĩ. Na rĩu ndakararagio. Na ndingĩarũgamire tũcokanĩrie nake. Koguo hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire kaũndũ karĩa anjĩrire nĩ ndaremirwo nĩ gweterera. Niĩ nĩ gũthiĩ ndathiĩ. Ngĩoya ikũnia ngĩambata kũrĩa kĩrĩma. Ngĩtua parethamu nyingĩ mũno. 2 days. Ngĩrĩhwo ciringi 26. Ndarĩhwo nĩ ndokire. Ngĩgũra mũtu wa ngano. Ngĩũka ngĩeterera mami mathi mũgũnda. Ngĩtonya nyũmba ngĩkanda. Ngĩmĩkĩra gĩkabũ gũtiakĩrĩ mondo. Na ngĩandĩka tũrũa tũnini. Ngĩthiĩ kĩbeti-inĩ kĩa mami. Ngĩkora nĩ anetwo mbeca nĩ baba. Ngĩoya tũnini na ngĩandĩka. Kuoya tũnini. Ti kũiya. Mũnyite hau. Kuoya. Tondũ nĩ ndandĩka marũa nĩgetha gũtigoke mbara. Na ngiumagara. Ngĩthiĩ girigiri. Ndĩna nguo cia thikauti. Ngĩrũgama kwa railway. Ngĩtwara hau kĩberi-inĩ ngĩmoria ngari ya gũthiĩ Gĩtarĩ ĩrĩ ũkatha cigana. Ngĩrwo ũikare o ũguo nginya thaa ĩmwe nĩ gũgwĩta tũrĩgwĩta. No nĩ ndĩraheo gĩtĩo nĩ ũndũ wa nguo cia scout.
Hindi ya gwakinyire thaa ici cia thinacara-inĩ muthigari agĩũka akĩnjĩra wĩharĩrie rĩu no thi harĩa ũgate tigiti. Ngĩthiĩ ho ndarĩhagia ciringi 15 ngĩrwo ngogata ciringi 9 tondũ ndĩna nguo cia thirikari. Ngĩgĩtĩkĩra ngĩthiĩ ngĩrĩha ciringi 9. Mũgithi woka ngĩtonya. Nĩndathire nginya Eldoret tũkĩigwo thĩ nĩgetha tweterere ya rũciũ ya gĩtarĩ. Tũgĩkĩrara rũcinĩ tũgĩũkĩra tũkĩhaica wa gĩtarĩ tũgĩthiĩ gĩtarĩ. Niĩ ndiathiĩte gĩtarĩ rĩngĩ, nĩ kwanditũhĩire mũno tondũ my brother arĩ kũu na arĩ makanika first born ya my mom, no ndarĩ kuo arĩ gũthondeka ngari Mombatha cietagwo Harambee. Ndastrugire mũno tondũ ndararaga nja kũrĩa kwarerue kũrĩa kũigĩtwo hay kũu gatagatĩ nĩkuo ndararaga. Ngĩrĩa mĩgate ĩrĩa ĩgĩthira na ndarĩoka. Ĩrĩa wakuĩte ngĩigua rĩu no ndĩteithirie. Ngagĩthiĩ thoko-inĩ, mũtumia ũrĩa arenda kũnyitwo gũteithio kanyamũ ngamũkuĩra kahe marigũ merĩ. Tũgĩgĩthiĩ ũguo mũtumia ũmwe akĩringwo nĩ tha akĩnjĩra ũcoke gũka haha. Ngĩthianga ho agĩta mũthuri wake akĩmwĩra mwanake ũyũ rĩ nĩwe ũndeithagia nĩwe tũrendia nake koguo ngĩkamũkora haha ndũkanamũrie. Nake ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire akene. Kĩnjoya akĩthiĩ akĩngũrĩra ngima na ngĩrĩa. Tũgĩcoka tũgĩũka wĩra-inĩ. Ndaikarire 2 weeks my brother agĩũka. Oka nĩ ndamuonire njikarĩte handũ Kenyatta Avenue. Ngĩona ũcio nĩ my brother ũratwarithia ngari ena mawĩiro. Ngiuma mbathi ĩyo thutha nginya harĩa athire kũrũgama ngĩmũkora tũgĩkĩaria ũrĩa twaririe. Twaria nĩ andwarire kwĩ kĩrabu gĩetagwo Macava na kĩarĩ na mũkawa. Ngĩtonyio kuo akiuga mũndũ ũyũ angĩgoka gũkũ ndakanarĩhio nyũmba na ndakanarĩhio ngima nĩ ciakwa, o hĩndĩ ĩrĩa ngoka nĩ ngarĩha. Na akiuga kuma hĩndĩ ĩyo he rumu na akĩndigĩra 200 shillings. Agĩcoka Mombatha kũgĩra ngari icio ingĩ. Nĩndagĩikarire nĩndagĩthiĩ he mũtumia ũrĩa tũgatinda nake ũguo ngĩikara nĩguo my brother okire. Twathiĩ tũkĩremanwo na mũtumia wake tondũ ndaratua ndĩ mũgima. Ngĩona ndigũikara kũu. Rĩu ona thukuru tondũ nĩndathiĩte na ngoria mama kana ũthomere kũu nĩetĩkĩrĩte rĩ gĩkĩrema. Nĩguo ndathire ngĩciria thiĩ kabe Kuria. Hĩndĩ ndeciria thiĩ kabe Kuria hagĩũka andũ mendaga mbembe. Ngĩmatwara na kũu tũkĩgũra mbembe. Ngari igĩthiaga igĩũkaga ngĩgĩa tũbeca. Ngĩthiĩ kabe Kuria. Ndathiĩ kabe Kuria nĩndanjĩrĩirie wĩra wa taũni ndendaga kũiga kũndũ gwa kũbĩra gathubu. No thiĩ ũrengarengete kũmwe. Ndĩrona itu rĩ haha rĩahota gũtũitĩkĩra. Rĩu rĩ nĩndarutire wĩra ngĩona mbeca na ngĩrĩma mbembe ngĩendia ngĩiga kĩrabu na ngĩiga hoteli. Hĩndĩ ĩyo nĩ 1972. Na ngĩgĩikara ngĩona nĩ wega nyinũke. Ngĩkora baba na maitũ nĩmamakire mũno nĩ ũndũ wa gũtũra matukũ maingĩ matoĩ kũrĩa ndũire. Tũgĩikara kĩrabu kĩrĩa kuna mũkawa waku. Tũgĩikara nĩguo ndacokire ngĩona nĩngũcenjia wĩra ũcio. Ngĩendia indo icio ciothe. He mwanake ndandĩkĩte wetagwo Ngakĩ akĩũraga mũrũ wa nyina. Gĩtuĩka kĩrabu kĩu ti kĩega gĩtiranyuo njohi nĩkĩroraganĩirwo. Ngĩciendania ciothe gĩthiĩ itũra rĩtagwo Rwake border ya Uganda na Kenya. Mautire Elgon harĩa kĩanda. Kũu nakuo ngĩikara tũkĩigaga tuka. Tũkĩendia tũindo tũrĩa twarĩ natuo ũguo tũkendagia ũguo tũbeca tũrĩa twarĩ natuo. Nginya tũkĩanjĩrĩria rĩu biacara njega. Kũgũra cukari Kenya tũgatwara Uganda. Tũgoka na maguta ma salad kuma Uganda tũkareha Kenya. Twathiire ũguo nginya hĩndĩ ya JM akuire 1975. Nĩ kwagire na gacagaca Njaruo ikĩanjia kuga Kikuyu na Uganda.
Rĩu tũkĩoneka tũtirĩ kĩene. Amwe tũgĩũka, arĩa angĩ magĩthiĩ na kũrĩa kũngĩ. Tũkĩamba kũinũka. Rĩrĩa mwathiĩ kwenu kwagĩire thayũ. Tũgĩcoka. Nĩtwagĩthire na mathĩna maingĩ ũguo tũgĩtũra. Ndoka baba nĩanegenirie akĩnjĩra rĩu ona mawĩra ma mothe ũrutaga nĩ matu. Tondũ kĩrĩmũka. Hĩndĩ ĩrĩa okire kũu nĩagũrĩirwo indo nyingĩ mũno. Nĩ atumia arĩa twarutaga nao biacara. Akĩnjĩria atumia aya korwo matikũrĩaga matingĩngũrĩra. Koguo we wĩ mũthĩni wa kangoya. Nĩndarakarĩte ngona ta ingĩgũra ciana igĩrĩ ũhoro ũcio ũthire. Baba na maitũ. Nĩguo ndokire gũkũ ngĩcoka Uganda. Ngagũra kuburi na mathanwa me mathandũkũ marĩa manene ngatwara Nairobi. Ngĩendia ngĩgĩa mbeca. Noho ndonire kairĩtu gaka gagĩthiĩ cukuru. Nako gakĩkena kanyona. Gagĩthiĩ cukuru no igua arĩa kũragia pasta. Rĩu tũgĩkĩaria. Gagĩthiĩ cukuru. Aigire kĩmondo hau. Tũgĩkĩaria. Tũgĩkĩaria. Kwanja no igua airĩtu thikũ ici. Hĩndĩ aigire kĩmondo thĩ. Nona harĩa haha twathomete we maandĩko-inĩ. Kũiga kĩmondo thĩ rĩ, sign ya humility. Tũgĩkĩaria. Na ngĩkĩmwĩra ũkĩhinga cukuru rĩ. Gũtiakĩrĩ thimũ. Ũkandĩka marũa. Ũndũmĩre. Ndaikaraga Bungoma. Nĩgetha ngagũthagana Nairobi. No gwekire. Niĩ ndona marũa akĩkinya. Oragia kahinga rĩ. Tũgĩũka tũkĩaria. No ndamwĩrire nĩngũrekereria eke kĩ? Eke kĩgerio. Na noguo twekire. Eka kĩgerio ngĩndakĩmwĩrire niĩ. Ndirĩ na bata tũikare tũrĩ ũrata. Ndĩrenda mũtumia. Na koguo maũndũ nĩ merĩ ongo ndũgoka December ndũrĩ wakwa rĩngĩ. Straight ũthiĩ ũgĩetherera thĩ. Tũgĩkĩaria na December nake nĩakĩnogirie agĩũka. He sister yake arĩ ha rũgongo. Agĩũka kuo. No rĩu tondũ hakĩrĩ kĩrĩko nĩakĩnjethire na tũkĩonana. Ngĩkĩmwĩra gũtirĩ maũndũ mangĩ tũreka. Nĩtũthiĩ mũciĩ ũmenyo nĩ aciari akwa. Nĩgetha na December ĩgĩthira niĩ ndĩthire kũrĩa njĩkaga atĩa. Tũkũmaga. Hĩndĩ ĩrĩa ndoka ndera baba nĩamakire nĩ ũrĩa gũtonya mũciĩ ũcio. No ngĩkĩmwĩra ndũkamake. Etha mũthuri ũngĩ agũtware. Ngĩmongerera mbeca magĩthiĩ. Mathiĩ nĩmakenire na mũthuri ũcio. Na ndakenire. No ũyũ nĩagĩrĩtwo thabarĩ icio. Na nĩ mwarĩ wa senior chief. Atũmanaga na Land Rover. Akagĩrwo gũkũ. Nake akĩmera ngoro gwĩ kĩndũ kĩngĩ atigĩtie. Kĩrehwo tũrĩe nake. Tũgĩikara. Rĩu hĩndĩ ĩyo twamahotire rĩ. Na mũthee agĩthiĩ kuo rĩ. Ndacokire ngĩmera ngĩthiĩ niĩ. Ndacoka ndoka ngĩmera ũyũ na mami nĩtũthiĩ gĩkuo. Tũgĩgĩthiĩ. No mũthuri ũrĩa oĩ rĩ tiguo akorire. Ekĩra mwanake mwega. Mwanake mũtheru. Mwarĩ ndakĩmũcenjetie nginya tũkuo tũrĩa ahikĩte natuo. Rĩu akagĩa riri. Magĩkĩona ta nĩ ũrahota kũmũiga wega. Rĩu makĩona ta ndĩ mũthuri mwega. No Ngai nĩ Ngai. Tondũ nĩtwaikarire. Na tũgĩkinyĩrĩrwo nĩ gũthiĩ kwao. Twathiĩ kwao ũrĩa twathiaga gwĩka mũthuri ũmwe akiuga indo iria ndarĩ nacio. Mbũri ti ndu nĩ ihĩĩ. Tũgĩcokithio. Tũgĩgĩikara tu. No nĩ niĩ magĩkua ndĩrakorirwo nĩ niĩ wakĩhinga nda. No nĩ ndĩrakorirwo ndĩ igũrũ. Ũndũ wa hinya wa Ngai. Na mũtumia nĩwe ũtũmaga mũthuri atĩo kwao. Ndirĩ ndamũgũtha. Ndirĩ ndarĩona. Kũnegena ndananegena tondũ nĩ gwakwa. No ndirĩ ndamũgũtha kana ngĩmũingata na ndarĩ athiĩ. Ndĩmũcokagiria ngatho. Ndĩ wa ciana 6. Ũrĩa mũkũrũ nĩ ũcio wona agera haha. Ũyũ nĩ second born. Na nĩ hakĩrĩ acio angĩ 4. Na tondũ maigana ũũ nĩ kũrĩ itarĩ ndagũtha. Hũrĩte ciana cigana? 2 nĩ ũndũ wa cukuru. Ũrĩa mũkũrũ na third born. Aya angĩ ndirĩ ndagũtha. Andũ no mekaga ũru.
no nĩ mahete gĩtĩo tondũ ndakania mũndũ ũndũ thabarĩ igĩrĩ nĩngenagĩra Ngai nĩũndũ wa kũnginyũkithia makinya macio. Tũkoretwo na maũndũ maingĩ tondũ Anthony nĩakoretwo na thĩna tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩagũire harĩa na akiunĩka hau kabara kau mũgũikũrũkaga na ndarĩ na maitũ thibitarĩ Naikuru na ndemenyaga nĩũndũ brother ũcio makanika nĩakoretwo akua arĩ na thĩna mũingĩ mũno. Rĩu nĩũndũ wa kuona nĩoragĩte ihĩĩ nyingĩ mũno cigakua. Rĩu nĩonaga tũrĩ anini tondũ twarĩ aigana atatũ tondũ ũrĩa wanũmĩrĩire akuire mũnene. Rĩu nĩeciririe mũno nĩ kũhĩahire nĩ maĩ magĩitĩka umbu ũcio ũkĩmũcina agĩkua arehwo thibitarĩ nacokire agĩikaranga na akĩrwara ndwari ya ndagĩka nini na agĩkua. Nĩkwagĩire na gĩtheko tondũ na baba nĩakũrĩ atumia ake ahũrire tondũ nĩ kũrĩ mathekaga na magagĩkenera gĩkuũ kĩu. Mũngai nĩakuire aca no athikĩtwo Busia ndacokire gũtwarwo nĩ mũndũ wetagwo Amis Mũkũmbĩ na akĩnyonia kaburi-inĩ karĩa no mũtumia wake ndokire gũkũ na nĩarĩ na mũirĩtu ona mũirĩtu ndokire maikarire na kũu na nĩũndũ wa ũguo na ndathi kuo-rĩ ndamerire angĩkorwo mũtiokire gũtwĩra brother nĩakua kana nĩ mũrwaru-rĩ ona rĩu ndoke kũhe mathĩna make manyu kũrĩa muonire nĩ kwega mũthĩ mũgeke atĩa mũikare kuo na kuma hĩndĩ ndarĩ oka. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũyũ e thibitarĩ ũyũ niĩ ndĩ na mami Naikuru ũyũ nĩagũire akiunĩka mũrĩnga ũyũ na agĩcomoka guoko na ndaikarire ũyũ aketha ũrĩa egũtũmana na agĩtũmana ngiuma Naikuru ngĩũka ndoka ngĩaga otherwise ngĩkora mũtumia my brother ngĩmũhe mbeca ngĩmwĩra ũthiĩ ũikare na mami nyambe ndwarehwo thibitarĩ ngĩmũtwara Karau na agĩkĩohwo oka Ngai nĩ Ngai tondũ mami nĩwaigua arĩ mũrwaru ũyũ nake nĩaunĩka ndamaiyũhirie thaburi ĩmwe ũyũ akĩohorwo mami nake akĩheo rũtha after 3 months atũraga kĩ thibitarĩ ya Inikoma. Nĩtwagĩcokire tũgĩikara nĩathire Thĩka na agĩikara nĩguo agũire na ngari agwa na ngari tondũ arĩ na hinya ndaiguire. After few days nĩarĩ mũgũthe haha nĩ mbũrũti kamwatũra mũtwe. Rĩu ĩyo nĩyo yatũtecire mũno tondũ ndemenyaga ndarĩ na ihĩĩ igĩrĩ kĩmwe gĩakomaga rũgito kĩrĩa kĩngĩ mũromo nake agakoma gatagatĩ na nĩaikarire na nĩtwathĩnĩkire angĩkorwo mũndũ nĩarĩhagwo nĩ Ngai ndathĩnĩkire ithĩnĩka rĩrĩa itatũ tondũ andũ acio othe nĩmararĩa na no nĩndĩkuo no nĩnderagwo nĩ andũ amwe twĩke harambĩ ngĩrega no nĩũndũ wa hinya wa Ngai nĩndahotire agĩkoma amenete Thĩka gũkĩrema ngĩmũtwara St. Mũrumba gũkĩrema tũgĩthiĩ Kenyatta nĩguo tuonire Dr. Njuguna wa surgeon ngĩũria aikaraga kũ ngĩrwo thibitarĩ yake ĩ taũni tũgĩthiĩ kuo ngĩkĩrĩha akĩnjĩra tondũ ndĩrona wewe wĩna hinya-rĩ oya ngari yaku ũthiĩ Nairobi hospital mũhũrwo mbica ĩno mũndehere. Ndakorire athuri a gũkũ erĩ magĩhĩhio 60,000 mbica makĩremwo ona no cio ndetirie ũyũ akĩhũrwo. Hĩndĩ ĩyo nĩtũhetwo nginya ũrĩa egũtwarwo South Africa mũrimũ nĩguo honekanire nĩ ihĩndĩ rĩkuĩrĩ ira nĩho haratonyera kĩ tondũ nĩarwarĩte meningitis nĩho mũrimũ waumĩire maĩ makĩanjia gũtoma tombo-inĩ kĩũra maitho
ndararia ni ndatũrire nake ũguo no kwa hinya Ngai nĩahonire no ngoma nĩ mũritũ tondũ no atũkinyĩrire hĩndĩ ndonire nĩ arahota gũikara thĩ ndamwĩtirire ngĩmũtwara kũndũ ndikuga nĩkũ ndamũtwara kũndũ ngĩmũnera mbeca ici oe wacokio Kenyatta kĩrĩa ũgetio ũrĩhe mbeca icio ciothe nĩ ciarĩirwo igithĩra nĩ ndaratuĩka na mũpiũ rĩu ngĩcoka gũthiĩ ndarĩ mbia na ndatwarirwo kũrĩa ndaugire atwarwo no he maũndũ merĩ nderirwo nĩ ndagĩtarĩ ndakanakene na ndakanarakare rĩu we ũyũ niĩ ngĩũka ngĩona ndikũmũtigĩra nyina ndagakene kana arakare rĩu rĩ ndũgĩkena ũtarĩ mũkenu wĩ mũrakaru ũtarĩ mũrakaru wĩ mũkenu rĩu ndonire ngũthiĩ nake njikare nake nyũmba kũrĩa njikaraga ngĩthiĩ nake aikarire nake mĩeri roughly 6 months aikaraga hau na kamwana kangĩ getagwo Ngũgĩ marutaga wĩra nako Thĩka rĩu nĩ ũndũ ũrĩa nderirwo rĩ ndarĩmutindaga ngĩmwĩra mũriũ hikania nĩgetha tuone kana maũndũ maya nĩ marĩthira rĩu nĩ twakĩaragia tũkaria ngamwĩra hikania mũriũ tiga gũikara ũguo tondũ rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩrathiĩ ngathiĩ ngarara ndaruta wĩra wa thirikari ngatũmwo kũna no hĩndĩ ĩyo rĩ namenya ya struggle na nĩguo nganĩtio na ndĩrona nditino nĩ yanenehire mũno ndingĩenda ĩcoke no kahinya Ngai nĩ athire akĩigua wega na njĩra nguhĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ ndĩmuonaga ngona tarĩ kĩndũ ndaheirwo nĩ Ngai ũguo tu nĩ ũndũ wa maũrĩa ekĩte atĩa agereire na angĩkorwo Ngai nĩ arĩhanagĩria nĩ atũrĩhĩte nĩ ũndũ wa ikĩrĩirie twanagera nditũ na njũru nĩ ta ũreketio kuma ngoroba ya kanana ũgwe thĩ na ũkorwo ndũkuĩte ndarĩhirio nĩ twahũthire makĩria ma 100,000 na gũtirĩ mũndũ ndetirie harambi na the wonderful thing hĩndĩ ĩrĩa wĩ na hinya nĩ wendetwo nĩ andũ no hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ndũrĩ na hinya ũmenye ũgatigwo na Ngai na thoguo andũ erĩ tondũ andũ arĩa mamuonire thibitarĩ after 6 months matingĩkĩra erĩ my family it is very big nĩ andũ aingĩ no ndakwĩra arĩa monire ũyũ thibitarĩ matingĩkĩra erĩ wow ndĩrona ta kwambĩrĩria kura tũfanye nyũmba no tũingĩrire nyũmba tũingĩre nyũmba tondũ rũgano rũu ũramenya no tũtiheanĩte kuota so tũtikũhoria tũkũingĩra nyũmba wow haya no ahorie ka radio kau haya ona nginya kwĩna njiko good
ria kau ene ajuka kau ko gagio gokia na mbere ndo wa ene amuingira tutijaikara haria hena ndo wa theri cokia na haha haya ona haria sawa hau he sawa haya bali no haria Rwaka kogoka kina hau karibu haya dia na bereda di ugite horo wa Ngai hinya na Ngai ni akaga na ndukane ethere tondu Ngai ni agugwethera uturire-ini wake ndari icera Anthony ndaceraga aikarage wiki no mokorire na Bible kana ndarama kwa ihinda iraihu na nĩaikarĩte mũno nĩmanjirie gũthiĩ mbere ĩyo ithuothe twathomaga Gathoreki no nĩtwacokire tũkiuma kuo magĩthiĩ kwa Assembly wa kanitha ũngĩ wakoragwo na Wambua wa Werũ ũrĩa nĩkuo ahunjagia arĩ mũhunjia kuo nĩkuo gwagũire na nĩndakenaga tondu ciana ciakwa nginya airĩtu arĩa mahikĩte gũkũ ndũngĩkũrana mũirĩtu wa kũhika kana ũrĩa njiarĩte na nĩmahete gĩtĩo rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa me hamwe nĩndakenaga tondu nĩũkũigua ũngĩmakora ndũngiuga nĩ bamĩrĩ ĩmwe na matirĩ kĩiria kĩa ngoro rĩu nĩngenaga tondu wake tondu ũrĩa anjĩrĩirie mwana even today nĩguo ahana nĩerirĩirie kũhunjia akora nĩ arahunjĩria ng'ombe athi kũrĩithia arahũra ndarama nĩ areka marĩa mangĩ na hĩndĩ ĩrĩa agimarire on the spot arĩkia cukuru moyanire na ithe mũkũrũ akĩanjia kũhunjia na nĩmahunjirie ihinda iraihu mũno agĩcoka agĩthama agĩthirĩka twathiĩ kuona nyina twakorire nĩ mũhunjia na nĩ agĩire rĩtwa rĩega tũgĩgĩtũra tũirĩte harĩa thutha atĩ mũriũ hikania ndamwĩraga ahikanie nĩgetha ũyũ nderirwo ndagakene kana arakare rĩ tuikare thĩ na mũtumia wake tũmenye ũrĩa tũgũkũmũthondeka na nĩgetha aikare wega no nĩ acokire akĩhikania na ahikania nĩmathire Ngong'u magĩikara kuo akĩgĩa na ihinda rĩa gũthiĩ ngĩgĩa na ihinda rĩa gũthiĩ nginya kuo tũgĩkĩaria na ngima nao na kũu magĩũka gũkũ roga rĩu hau nĩ arĩtũhe na rĩu hĩndĩ ĩrĩa okire gũkũ nĩ arutire mawĩra maingĩ hau nĩ arũgaga ona twĩ kũrĩa Nairobi harũge no nĩ arĩtũhe nĩ egũtũhe tondũ ĩno nĩ pati ya rũgano rũrũ ũguo no egũtũhe rĩu kuma hau nĩ atũrĩte na ũhunjia na nĩ ngenagĩra Ngai tondũ nĩ aratũire Gĩthũrai matukũ maingĩ na acoka rauma Gĩthũrai tũgĩthama nginya niĩ ndarĩ ho na nyina arĩ ho tũtiamũrekirie mũthenya ũrĩa athire Gĩtengera mũthenya wa mbere twathire hamwe na gũtiarĩ kanitha tũgĩkĩrara tũkĩroka gũthiũrũrũka kũu ngĩmera to twaikara gũkũ nĩ tũkũhũta na gũtirĩ na mbeca inyuĩ tiguoi mwethe kũrĩa mũngĩona handũ hakomborwo mũkĩrute wĩra ũrĩa mũrenda ha kengũcokia rĩu thutha kidogo
Riu ri mwakithamira guku maundu macio tukuigua maciura naki mahanikaga o ari o murwaru thutha ndari murwaru ndwari yo nene no riu ino mathutha biu ciura ici ciraumire guku ri ari murwaru na akahona na nita ciura cia kiundu tondu tariu ndi narokori thutha wa gutiga wira ri ndahurirwo ni karaciboni gakwa thimu gakinjira nyumba yari ha ni mona nyoka yukite rorete mucii na ningimera kai mutangimiuraga no hindi twacokire kwaria na nyina ni anjirire ndika ni kuraga moragire no anjirire ni thire na tutige uhoro ucio uhoro wa ciura ni waturigithagia tondu no ciari nyingi muno na ndiamenyaga uria ciroka tondu nani ni undu ndakoreria baba ndari muthini uguo no ni undu wa atumia aya aingi ni acuragaga muno tondu twari ciana nyingi kwoguo ni ndendire hindi ndagimarire ni nderire mami ngucokia thutha nini nderire mami tondu ndagimara ndikenda uthie buti muthenya ona umwe kiria Ngai ariheaga reke gikuiganaga na niguo gwathire na kuma ndagimara mami agita uhoro wa guthie barua muthenya uria ndahikanirie ni ndathuraga ngarakaria maitu tondu no ngione maitu ungi na ndathuraga kuhikia mutumia ungi na hiki ungi ni ndathuire kwoguo ni ndamaikaririe thi ri ngimwira mami mutumia ni mwega akinjira ni mwega angiakwirire ca no kumute tondu urenda wirwo kana ni mwega nigetha ndukanongerere angi ndendaga nigetha riri o makorwo mari ki kindu kimwe okay na ni hote kumatha ndamerire ciugo nyinyi muno tondu haha ndamerire we nyina Kamau maitu na ngijika atia ndikona ungi uyu niwe mami tene na tene nawe nitikureherwo ndareheirwo ni ndagwitie mami uyu mutumia angika ungigaikara thi na mutumia ungi na kuunja mumwaririre ni ngamute nani ndukanyona ringi atuituya guthuria muraga gwitu gukwangana kwariga ni ngathie tondu ndikenda mutumia ungi ngathi na maguru ingigakua mutikanamake na ingigoka ngore ni mwakuire ni wega numenya kiugo kiu wa gweta andu ame online maririti kaundu pastor araugite na ndaria ndi mbere ya Ngai icio nicio ciugo iria ndamerire mari eri na ngimwira nie we nyina wa Kamau ndari kana no ni undu wa kwendwo ni baba ni ari mwende uria haria heruo ndi tutingire guku guku ri tutingire ithui ni baba atumaga tuikare ni ndathia ruguru na mutumia wakwa ndingiakuire mutumia wa baba ndigatunye baba mutumia no tungire nake ku ruguru na ndari no hoti no baba akiuga nyina ndakauma guku ahuta akaheagwo irio na ni undu wa uguo ri ona we guciara aciara Kamau ri baba thire ngoima agitonya nyumba na nginya muthenya urathire gukua aumire uyu nyumba kwoguo ni ndetwo na ni aiguire ndamwithire ngikimwira ni ndikahera mami mbeca na hau na ndagathi buti ona we ndugathi buti kiria ndina kio kimuigane
ndatũraga ndĩmũheaga kĩrĩa ndĩnakĩo. Aga kĩndũ agathi kwa nyina, nyina aga kĩndũ agoka gũkũ. No mũtumia nĩ mũkũrũ nĩ akĩrĩ maũndũ make, tondũ ndanengera mami ciringi 1000 nĩ ahotaga kũigĩra mwarĩ. Mwarĩ athĩna-rĩ agakĩrutĩrwo, akarutĩrwo, no kakĩonaga matirĩ na thĩna, na magĩkĩanjĩrĩria makurubu ma itũra na makĩgĩa riri. Na ndirĩ ndamacirithia mũthenya ona ũmwe. Mami ndarĩ anjĩra mũtumia ũyũ ekire amwĩkire, na kĩu ndarĩ anjĩra nyina amwĩkire, na arakuire marĩ ndũgũ. Nĩ ndokaga agathama gwake, baba akua agoka agatũra gwakwa, tũgatiga ũrĩrĩ wake gwake, agoka agatũra ũrĩrĩ wakwa wa ageni. Ũitha nĩ mĩeri 6 kana nĩ mwaka ekũu, ndagathi kũgũra kĩndũ. No ũyũ nake ndangĩathĩnire ona ndathi, tondũ kĩrĩa neire maitũ-rĩ nĩ arutagĩrwo. Na noni ndoĩ mbeca cia mami harĩ cikoragwo, ona hĩndĩ ĩrĩa arwarire. No nĩ nderire my brother, ũgũthi hana wĩkĩona ũrute kĩna, ũrute mbeca ci hau na ndũkanange. Mami nĩ anjĩrire ndũneka wega, narĩ mũtorie kĩnjĩra nĩwe ngwendaga ũkue mbeca irĩkũ icio. No tondũ nĩweka ũguo nĩ okay. Nayo ndwari ĩyo ya mami yarĩ nene mũno, no nĩ ahonire na akĩnina mĩaka ĩngĩ 4 agĩcoka agĩkua. No wĩtĩkio wa mũndũ Ngai no akũrathime na wĩtĩkio waku. Tondũ mami augaga atĩrĩrĩ arwara, na nĩ wĩraga andũ othe nginya itũra, ona andũ othe metereire ndoka ngue tondũ mami nĩ arakuire, tondũ mami anyinaga gũkĩra ng'ombe ndũi. Mami augire niĩ baba ndũgetĩkĩre kũnjoya itaciarĩtwo nĩ baba. Nĩ nduĩtwo ithe wa mami, itaciarĩtwo nĩ Ngaruiya. Nĩ ũndũ ciana ciakwa ciothe nĩ ciathirire. Aya ũndigĩirie ũreke nyone rũciaro rwao, no nĩguo gwathire. Hĩndĩ ĩrĩa twamũciarire na akĩanjia gwĩtwara, ndarwarire, anjire kũigua tarĩ ngiuma college, ngĩũka ngĩmũkora akĩnjĩra gũra mbaũ cia mĩrango kũrĩa-rĩ, ndĩ gwaka nyũmba maturubarĩ kũrĩa nĩkuo December tũratũngana. Andũ akwa othe tũrĩanĩre na njuge ciugo iria ngauga, na tondũ ndiendaga kũmũkararia ngĩthi ngĩgũra mbaũ kũu kĩrĩma, ngĩta mũthuri ũngĩ tũkĩrehe gũkũ, na ngĩmwĩta ngĩmwĩra nĩwona mbaũ nĩ ndarehe, ngĩnjĩra nĩ wega, ndarokaga gũthiĩ na ngĩthiĩ. Rĩu history yakwa ngũrĩte na gĩthemba kĩu na nĩ ngenagĩra Ngai. Na niĩ na kũu mbere ndi ndarwara, ndarwarire last year December, na hĩndĩ ĩngĩ ndĩrarĩ last week ngĩturwo nĩ haha, handũ ndagwĩte na ngari gakĩrĩa ka wiper gacuma karĩa gakĩrĩte haha gakĩgathũka harĩa gakĩngũtha haha. Rĩu nĩ ndĩraturĩtwo mũno, ndathi ndakora Anton, tũrathi thibitarĩ nĩ ĩrarĩ na goro mũno, na nĩ ndĩraturirwo. Ndawa iria ndĩraheirwo cirathirire ira. We nĩ warwarĩte mahũri? Niĩ ndiarwarĩte mahũri. Nĩ mamu kano December. Hĩndĩ ndarĩ mũrwaru na ndakũrĩte kanyamũ. Ndarĩ mũrwaru mũno na ona mationaga ta ngwana, na ndwari niĩ ndwarĩte 2 ĩyo ya hĩndĩ ĩyo. Wahonirie atĩ ĩyo na nĩ thĩna warĩ kĩ? Rĩu-rĩ November kwanja thibitarĩ ndathire nyingĩ mũno, nyingĩ, tũgĩcoka tũkĩoyana
tukirirwo thibitari ingi ni muthuri urakuire haha ni Rwake twathie yari girigiri na twathondekirwo ni mujeci uria thondekaga jeci icio ingi niwe wathecire macindano maingi na akinjira kuma hau ndawa iria ciothe ndahetwo mathibitari macio mangi akiuga iteo kinengerwo my brother ni mandwarite nginya my brother na muthenya ucio niguo ndarire irio tondu twauma girigiri twakinya Karau ni ndendire my son no nginya twiraje na ni makenire tondu mationete ringi twakigurire nyama tukikara tukiria tukihuna na ngigia na hinya wa guthii ngiaragia na ndathie ngiaragia uguo rugano ru no guthira rwathirire na murimu ucio tutiacokire thibitari ringi ndahetwo kiriniki ndiacokire na even today ni riu ndirathiete Nairobi ndirarwara na ni ndiratangikirwo ni undu dawa icio ni dawa very strong. My sister tarora nyamu yo kibagiti kiu ki hau hakiona kibagiti ki hau kana kena thini kuria Karau ri koro ndio gwathire ndabitigana na dawa ici Karau ri Karau ndathie kuo ri ni twathondekirwo na ngikirwo mai cuba nyingi muno njikarite thi gutiri gitanda nini aya ni marakarire no ni ndaiguire ndingirara ringi heho-ini so no mai ndirekirwo na ni mahiu na ndiri handu ndiraikara thi na tutinaria nginya ranji baba ndenyaga ni uria tumwiraga mami twari na mi na my brother ucio githutha I know tata ndio ndeto ici uria ri hari riu baba ndenyaga ona ngikamukora agitanda-ini na ndimuhure mbica cia niko kubandira gucio ona ndaremenya ona ndamukora uriri-ini ona ndamwika maitho uguo ndeu atiriri okay baba we ndemenyaga Karau we atigire uga atiriri oko ni murwaru COVID-19 ni nyina akamureheire ndirirwo oriri atiriri riu ni ari mutukanire muno mutukanire ri twari na mabi na my brother ucio ngi my brother no oriri kana agatheka na my sister ucio ngi akiuga atiriri akiurio ni ikarite Mombasa aca aicoka akirwo riu ri mbica yareho ni turiganirwo mbica kuria si ni ndiagukiire nacio kinya githuri wone ona ngiuri ndagitari wakwa hira ni agukuonia mbica mwena uyu riu ori augire atiri oko ni ndi na COVID uria undeheire ni nyina kama akiurio ni ndagitari kwa nyina niki nyina kama no akimwe nyina kama ni mutumia uria wina haria riu ndagarika ni mutumia wake riu kwendio gwetwikire ni agutwaro kuria gwakire na tukirwo mahuri mothe matiraruta wira mwena uyu akamba gwikirwo thibitari ona ndemenyaga ona ndoi ona ngimuri kana he koru ndathire nginya ngimuhuhira kanua ndoi kana wamenyire ni ndacokire kumenya thaa tacio riu kuma hau ri au no ndagitari mambite gukiuga horo ni warituha makinjanjariria mami na my brother unaonekana we ni pastor tukiwa ni gucokeria Ngai ngatho haria twetukire kuria engineer ndagitari haria ndimuni Nyau ward ndagitari wetagwo Irungu na ndamuona haha ni ndamuona mitambo-ini ndagitari Irungu God bless you so much ni arutire wira munene no wanjirire ni anyumiriri nake nja kwanza korwo no tohote tumutware na Ikuru no riu twambire kwa ukimucokia Karau but by the grace of God twagithire na Ngai akimuhotanira ni ndirikana uria ni sister yake ucio ndieta tata ngwiciria ungimuhoya kirira o ni moi ona gutuika onake ni ona ataguthie mbere ya my sister ucio ngi baba uyu ngi wathire tondu marwaranĩire hamwe riu ona thibitari oragia no guthie mbere na tuti ona ndamenya muiretu ucio ni athie ndiambire kumwira twika uria but uria Ngai ekire tondu ni Ngai wikite uguo na akahonia mahuri macio it is God wamenyire uria ekite tondu mahuri make makuma mwena wa motho riri ya mwena wa motho ona ngirora mbica ona muru etagwo brother yake ndagitari haria twahituka haria ndakuoniga thibitari kau niguo anjitire akinjira uyu ni ugwati na tuti uria tugwika no tukirana tutikamwira ndakamake ndakambati pressure akiumagare no we nake nionete Ibrahimu akimwira okatuikarani
but Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tarona ndangĩarũgamire kũguo ikaraga ũũ na kũhũma, but is so faithful. Ndari rĩu ngwenda nake mamu tũigue rĩu ndarĩ araria mamu tamba tũgeithie Nĩtoro ya Kamau Mwathani agocwo Ruthi witũ rĩu ndĩrenda kuona Ruthi my sister maragia ndombo. Mwathani agocwo. Amen. Nĩngenete makĩria nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na inyuĩ na mũgoka rũgendo rũnene. Ndĩramenya ti kawaida gũkorwo mũgĩtonya mũrango ũyũ ona mũgĩkorwo mũgĩtonya Nyandarua ĩno. Ũndũ ũcio ngakenera Ngai na ndiroya ũndũ ũyũ ũtarĩ wa kawaida. Ndĩrona ũyũ nĩ grace ya Ngai. Ngaigua gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona athuri acio matonyire nĩ tondũ yani ũcio nĩ Mwathani. Ũndũ ũcio nĩ ndakena nĩ Ngai nĩ ndamũnyita ũgeni inyuothe mũige gĩikaro gĩkĩ. Gĩikaro gĩkĩ nĩ ndĩramenya atĩ ũyũ nĩ Mwathani, niĩ ti niĩ ndĩhoka na mũthuri kana ciana, no nĩ Mwathani mũtonyete mũrango ũyũ. Tondũ hihi nĩ mũngĩrokire kũndũ kĩrĩa yani ihinda rĩrĩa rĩrarĩ mbere na muone ũyũ rĩ no tũmaiguĩrĩire tha. No ngona ũcio nĩ Mwathani ũtũrathimĩte na ngona atĩ ũrĩa ũngĩka Ngai ũngĩgwatia Ngai ngwatio no nginya arĩ gũteithia. Ũndũ ũcio nĩ ndĩrakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtonya gũkũ na ndĩramenya mũthuri ũyũ wakwa nĩ athũkũmĩte mũno na nĩma harĩa tũngĩeciririe gwĩka o ũrĩa twecirĩtie yani kwĩbanga nayo ndwari ĩkĩingĩra mũciĩ ũyũ na rĩrĩa ingĩrire mathĩna makĩingĩha mũno na ngĩona rĩu ngona nĩ Mwathani ũtũkinyĩtie hau. Yani history yakwa na kũrĩa mũciĩ ndingiuga ndarĩ na mathĩna tondũ ciana ndũĩ itimenyaga gwĩ thĩna cikĩrĩa na ikĩnyua na igĩthoma. Ũndũ ũcio ndingĩhota kũheana story yakwa ya gĩikaro gitũ nĩ tondũ ndiakĩonete kwĩna mathĩna. No history ya kuma yani ndoka mũciĩ ũyũ na rĩrĩa ndaingĩrire yani kwerirwo wendo nĩkĩ eragwo nĩ ũtumumu. Niĩ nĩ ndendire mũthuri wakwa na ngĩona na tondũ yani history ya mbere ciana citũ iria cia mbere arĩa akũrũ mangĩahikire magĩragwo nĩ thigari na makahingĩrwo na mwanake ũrĩa weka atĩ yani wanyitwo na mũirĩtu wake nĩ akohwo. Ũndũ ũcio ngona kĩrĩa ithuĩ rĩu andũ gwitũ gũkahana ta kũretigĩrwo tondũ okorwo nĩ baba ndaci yani tũtimĩinĩte tondũ ndũngiumagara handũ ndũngĩathire kwa mũndũ ndũngĩathire ndaci agũrĩte kĩnanda kĩnene mũno iria nene. Rĩu gwitũ nĩkuo gwakoragwo nietaga rĩu twetaga andũ othe anake twakoragwo tũrĩ mũciĩ wothe kinya atumia mũrũ wa maitũ kuo gwitũ rĩu gwathondekagĩrwo ndaci. Rĩu gũtirĩ mũndũ rĩu nacio ciana anake a kũu gwitũ rĩu gũtirĩ tũkona tarĩ anyina ũmwe a itũra. Rĩu koguo tũtioĩ maũndũ maingĩ tuoĩ atĩ kũinagwo ndaci kũinagwo na atumia a mũriũ na anake a brother ciakwa atumia a mũrũ wa maitũ. Rĩu tũtingĩaumagarire ũguo ũndũ ũcio tũtioĩ na rĩrĩa ndagĩkire atĩ rĩrĩa mũthuri ũyũ ti mũthuri hĩndĩ ĩyo arĩ mwanake tũririkania na hau cukuru hĩndĩ ĩyo gĩthiĩ cukuru na kĩmondo nĩho ndagweta atĩrĩrĩ nĩho ndagweta wendo tikĩ nĩ ũtumumu nĩho ndagweta wendo nĩ ũtumumu. Rĩu hau ũguo nĩguo hagĩthire rĩu atumia rĩu ndangĩtaũra bahati njega nĩtwĩrirwo hau nĩguo gwagĩthire na ngĩgĩũka mũciĩ ũyũ no rĩrĩa gwacokire gũkĩripotwo na andũ nĩ mamakire mũno na ngĩcoka ngĩũka ngĩrorwo nĩ my sister
ngigirwo ni sister ingi thigari igitumwo ngimera ndigugithie ni thigari ciari cia baba indio baba ni ari na thigari ngikimera ndigũthiĩ. Yani ethire mũirĩtu kũndũ kwĩ na thigari? Ngiuga ndigũthiĩ. Rĩu nĩguo baba augire nani to nĩ arega tondũ rĩu tiwe gũka nĩ gũtũmana ngarega. Ona ndoragana haha ngurumo. Rĩu nĩmacokire akĩnjĩra ngamenya atĩ nĩwahika wakinyia ciana 6. Nĩguo njĩrire. Baba wanyu rĩu? Na ndaikarire tũgĩcoka tũgĩgĩthiĩ na mũthuri ũyũ akĩendwo mũno nĩ aciari. Rĩu history ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ njega nĩ tondũ nĩma nĩendetwo na ingĩaiguire nĩ mũru nderagwo no ngorirwo niĩ nĩ mũru no ũcio ti mũru aca. Kinya ona kĩrĩa mam tũgĩthiĩ kũmũgũra kũmenya indo iria itigarĩte anyumagaria nĩgetha atĩ tũthiĩ nĩgetha tũthiĩ rĩu na andũ aitũ erirwo nĩ mamu okorwo ndũgũthiĩ no nyumire. Okorwo ndũgũthiĩ no nyumire. Athire o ũrĩa atariĩ. Ũndũ ũcio ngona nĩ bĩba ya Ngai tondũ nĩendirwo nĩ ona ingĩathire kũheana atĩ ciake ndingĩtĩkĩrio. Na kinya ũmũthĩ ũyũ nĩmamwendete na baba itũ arĩ wa atumia 3 na ciana citũ tuoĩ atĩ tũtioĩ ũyũ nĩ woyũ. Aca tũtioĩ mami ũrĩa ũnjiarĩte tondũ twarugagĩrwo hamwe twarugagĩrwo na tũturamu na kwandĩkĩtwo atumia gũtũrugĩra ithuothe. Rĩu tũtingĩamenyire tondũ thani nĩ mũciari amenyaga na thani atĩ ũyũ nĩ wakwa no rĩu thani ciaragwo raini cia atumia 3. Tũgĩcoka baba itũ nĩ acokire agĩthiĩ arĩ na broti na Limuru na Njabi-inĩ kwa haraka na kũrĩa aikaraga arutaga wĩra Njabi-inĩ o kũndũ rĩu agĩkorwo na atumia. No ciana ciagayanagio gũikia ta ũrĩa twaikagio thukuru. Rĩu kwĩ mũtumia gũkorwo na ciana hatarĩ wake he mũtumia gũkorwo na ciake no na ici ingĩ. Na botige rĩu baba wanyu ena atumia 3 nake baba wao 7. Na pastor iganda arenda kũmugagĩrĩria atĩrĩrĩ ndũetigĩraga ahota kuongerera kũringana rĩu na kahistory kanyu ga kũrĩa mumĩte? Aca ndionaga ona niĩ rĩ rĩu niĩ ndarĩ na experience ya kũmenya atĩrĩrĩ atĩ ona ingĩthiĩ kũndũ kwĩna atumia aingĩ rĩ niĩ nĩ ingĩhota kũmera. Ta rĩu gũkũ gwitũ rĩ yani aciari arĩa ithuĩ rĩu airũ akwa arĩa mahikĩte rĩ matirĩ aciari aingĩ atĩ atumia 3. No niĩ rĩu niĩ ingĩonire tarĩ mbara ũguo rĩu rĩngĩ andũ moka rĩnĩrĩ ũguo nĩ ndahotaga kũmera haha hathiaga ona nona kana mwamenana kana ngera irua kwa atĩrĩrĩ tũngĩmenana rĩ tũtigatonyie ciana tondũ ithuĩ nĩ tũkwendana no ciana tũgĩgatonyia atĩ nĩ twendanire icio nĩ ciahũrana. Tondũ rĩu niĩ ona ingĩonire baba witũ mami witũ nĩ manjia kũrumana na mami ũcio ũngĩ rĩ ndonaga marumana agacoka ũkona nĩ athiĩ akamwĩra tahe macani marĩa wĩnamo. Rĩu nĩwona ngona andũ matimenanaga koguo niĩ ndihotaga kũmena ona mũiru wakwa ona njĩka ũndũ ndaigua kĩũndũ no ngũthiĩ kũmwĩra ũndũ na nĩ ngũmwĩra nĩ tũthiĩ kana mwĩra he kĩna. Ũndũ ũcio ngagĩa na experience ya kũmenya atĩ atumia aingĩ no mũndũ wa mũtumia ũmwe rĩu hĩndĩ ĩyo nĩangĩigua guoya no niĩ rĩu to nĩ njũĩ gũikarania na mũciĩ mũnene niĩ nĩ ingĩrĩa ndĩna kĩgeranio kĩu kĩega. Haya tareke rĩu tũke nĩ woka nĩ wahika mũciĩ ũyũ wahika mũciĩ ũyũ rĩ of course gũkĩrĩ maũndũ macio pastor gĩgũtũhutagĩria ũhoro wĩgiĩ ciũra icio ũhoro wĩgiĩ nyoka ũhoro wĩgiĩ ngerecũ ũhoro wĩgiĩ kĩ na gũkĩrĩ ona mĩrimũ in the process agĩitwo na ũraitwo wathiaga atĩa tondũ ndona ĩyo tarĩ challenge ĩrĩa nene hihi yagĩririe mũkũre na ihenya? Wa mbere rĩrĩa tuokire mũciĩ ũyũ rĩ yani nĩ ndaikarire na yani ũkona okorwo nĩ ta ciũra ũkona twĩna tũkĩrĩa ta rĩu mũthuri wakwa akĩamba agĩũka kuma aumĩte kũ
Deacon Tanzania oka rĩ na rĩrĩa okire ngĩona ngiuga thĩna ũrĩa nyonete maũndũ marĩa manene ingĩigua ndĩna thĩna ndomonete na thĩna na rĩrĩa okire rĩ nĩtwagĩkenanĩire na mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ akiuga athiĩ agaceracere na gatuka-inĩ na gũkũ tondũ mũndũ akĩnyua thigara na njohi na rĩrĩa umagarire rĩ niĩ kĩndũ ta thaa igĩrĩ rĩ ũndũ rĩu ndonire ũrĩa mũnene rĩ thaa igĩrĩ nyũmba yakwa nĩyagwatire mwaki na arĩ na taritari athiĩte ũguo na taritari na mwana arĩ toro na rĩrĩa ndekire na niĩ ndaheanĩte he kĩndũ ndathiĩte he gathaburia ndaheanĩte kwarĩ na iruga handũ ngĩthi kũgĩra thaburia yakwa ndacokire kuona mwaki rĩu ndaiguire andũ mũtumia akĩuga mbu mwaki nire ndonire kĩmũrĩ kĩamũrĩka hĩndĩ ĩyo twĩna nyũmba cia nyeki rĩrĩa ndonire nyũmba rĩrĩa ndaumire ngĩona gĩthari kĩingĩhĩte njarĩ ndaririkanire o mwana niĩ rĩrĩa ndatonyire ndakorire mwana rĩu okĩrire rĩu arona mwaki wagwateire na thĩiniĩ rĩu mwana arauga muoto aikarĩire ũrĩrĩ rĩu niĩ ndathire ngĩhuria mwaki mwana ngĩmũikia nja na arĩa ndamũikirie nja no mwanake ũngĩ wokire ũrĩa anake morũraga tondũ umĩte o kĩrĩma ndiũĩ angendaga o mũirĩtu orũraga ndiũĩ kana nĩ mũirĩtu agĩũkĩte o gwetha nĩwe wakinyire mbere na mũtumia ũcio twakorire hau rĩ niĩ ndandeithia yani we rĩ ndokire gũkũndeithia indo no mwana twarutire mbembe ciothe na nĩtwahũrĩte mbembe mũno. Mwaki woimire kũ? Ũcio nĩ warigire mwaki ũcio nĩ warigire kũrĩa waumire tondũ mwaki ũcio nĩ warigire tondũ waheire wakanĩire kona-inĩ ya na thĩiniĩ haya nayo thagiri rĩ yarĩ haha ndiagwatĩte ngahagĩra maĩ ma ngima ĩtĩ borumu rĩu harĩa rĩu tũkĩrugagĩra rĩu mwaki ũcio no kĩriga no gũtirĩ kĩndũ twatharire narĩ na taritari nakĩo tũindo tũrĩa twambĩte kuoya tondũ maĩ nĩ magire mwaki ũgĩka atĩa ũkĩneneha rĩu natuo tũindo tũrĩa twarutwo na nja rĩngĩ nĩ andũ ame haha ũguo rĩ natuo rĩ anga tũkahurĩrio nja tondũ kĩrĩa mwaruta nakĩo gĩkahurĩrio nja ũndũ ũcio ngĩigua ndaritũhĩrwo haya tũgĩthiathia twathiathia rĩngĩ nganyitĩka rĩu nĩ mũrimũ ndwari ya ndarwaraga o kiumia no kiumia ndĩ thayũ iki ngĩnyimbire ngaimba ngaĩ na kinya ngatwarwo thaa 9 cia ũtukũ thibitarĩ nĩ Kabingo wa Mũregi nĩ nyendete mũthuri ũcio andwaraga thaa 9 cia ũtukũ ngeka atĩ ngatũra ndwaraga rĩu ũndũ ũcio kinya andũ makanjũragia atĩ tondũ hingo ciothe ndĩrĩ o mũrwaru na nĩ ngaĩ andũ ona mangĩonire ndĩthikĩire ũguo ndoragio atĩrĩrĩ haiya no mũrimũ ũrĩa waku rĩu makona rĩu ngona nĩ ndakĩgĩire mũrimũ kĩrĩa ngarĩra mũno nĩ mũrimũ ũcio rĩu nĩ watonyire andũ ona ingĩathire ona ngire ũguo nderagwo haiya ndũrĩ ũrakinyĩrĩra mũrimũ ũrĩa waku rĩu ũndũ ũcio tondũ nĩ ciaibaga ikaimba gũtirĩ ũndũ ndaugaga kũhũmũka ndaugaga nĩgetha mĩrukĩ yume na ũndũ ũcio nĩ ngenaga nĩ mũirĩtu ũrĩa tondũ ndiaheana nĩoĩ yani nĩake nĩ mang'eng'ana na mũthuriwe agacoka tũgaikara nake nĩ twaikarĩte nake maitũ eho ona maitũ ahurũka tũikarĩte nake kinya ona ciana ciothe athi rĩngĩ ena kana ka mbere kinya na ciana rĩu ũkona nĩ tũikarĩte nake na ngĩhika kairĩtu kanini ũndũ ũcio ngona ũcio nĩ mwathani okorwo nĩ nyũmba tũkaigua kĩũra kĩmwe kĩagamba tũkĩrana rĩu tũkerana kĩrũra kĩu nĩ tũkaruta rĩrĩa twathire kwenjera tũgĩkora ciũra 76 kĩmwe na nĩ iria rĩrĩ iria nene takĩ
cio iria cikaraga kuria mai-ini maria mareraga kuria bara-ini ciũra nene mũno. Haya 76 rĩu hĩndĩ ĩyo ciĩha ci nyũmba nĩkuo tũracirutĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũgĩciruta mũreciria atĩa? Tũtirĩ ũndũ tweciragia. Mũigaga no ciũra cia kawaida. No ciũra cia kawaida. Haya twacoka ningĩ ndaikara ningĩ haha riko-inĩ mahiga matatũ. Mahiga-inĩ matatũ rĩ, ihiga rĩkĩanjia ũrĩa ihiga rĩregaga gũthiathia ũguo, ngona ta rĩikarire karĩma, ngauga reke ndĩnjeherie nĩgetha ndĩrĩenjere. Gũthi kwenjera rĩ, ngakora nĩ kĩrima kĩrahobokana. Tũkaruta thĩ gĩngĩ ĩkĩndanĩtio ĩgathiũrũrũka ĩgakonjanio. Niĩ ndienjerirwo, ona ndigĩkwĩra nũ wenjerire rĩngĩ thĩiniĩ. Tũkaruta tũgate. Rĩu ũkona rĩu mathĩna nĩ marathiĩ magĩkaga atĩa? Tũkĩhinyagĩrĩra mathĩna. Tũgacoka ningĩ rĩu maũndũ marĩa ndanona. Haya ũkona nyũmba ningĩ yahana tarĩ handũ karĩma-inĩ tarĩ gatoro. Ngera ciana atĩrĩrĩ, haha ti hega tondũ nĩtwanyorokagia nyũmba. Tũgĩthi kwenja ũguo rĩ, tũgakora nĩ kĩrĩa, nĩ mbĩa ĩikarĩte hau no nĩ gĩskeletoni kĩa mbĩa. Tũgakĩruta. Rĩu harĩ kĩrĩa ũyũ na mwanake ũcio rĩu ũrĩa mũnini pastor nĩ arĩ mũhoi mũno. Rĩu akĩambĩrĩria nĩ mahoya. Gekana kanini gekana gakanjia kũhoya. Acoka rĩu ningĩ rĩu tũkiuma ndĩ toro rĩ, ngaigua rĩu mũndũ ũkĩte kũnjita. Rĩu ciana iria ingiuga atĩrĩ rĩu ndirahota. No gũkĩa rĩ, niĩ ngingo ĩgonyanĩtio ndingĩhota ona kwĩhũgũra. Mwanake ũrĩa nĩwe wangorire akĩnjĩra tondũ ndingĩhota kwĩhũgũra. Ngĩmenya kĩrĩa hĩndĩ ĩyo ndĩrakomerwo nĩ kĩnyamũ kĩritũ mũno. Kĩritũ ona ndageria kwĩyoya ũguo rĩ, ndingĩhota. Rĩu nganjia gũitwo. Rĩu ndauga rĩu ndirahota. Nake mũirĩtu wakwa rĩ, akarathũka kĩrĩa, akona kĩndũ kĩrĩa, akona nĩ roho mũru ũroka, naguo araũtindĩka rĩu akĩhoya na mahoya. Rĩu nake ekiviake erumu ĩngĩ. Rĩu rĩ, nĩ twakoretwo na mathĩna maingĩ ũguo. No kwa kĩrĩa, yani ngĩona rĩu no tũikaria, rĩu nacio ciana ciakwa igĩtĩkĩra ũhoro wa Ngai mũno. Rĩu twathondekaga kĩgongona, we nĩwe ũrahunjia, we nĩwe ũratongoria, yani we nĩwe ũratongoria nyĩmbo na atumia anake akwa. Rĩu ũkaona tũraruta kĩrĩa, yani nĩ tũraruta gĩthomo kũu. Rĩu nyamũ icio cioimaga kũ? Niĩ ndiũĩ. Hau nĩho itamenyaga. Ciũra, nyoka, mbĩa. Okorwo nĩ nyoka, mwanake wakwa tũkĩigua uga mbu, agĩũka nĩguo akĩrĩa, rĩu maroranĩte kinya maitho makĩũra. Rĩu nyoka yakirire ĩgĩtonya nyũmba, rĩu yakirĩte ĩkĩmũrora ũguo. Rĩu nake akĩũra maitho amũrora. Na nĩ nyoka nene biũ. Tũgacoka rĩu harĩa ningĩ ndagũtuka ndĩ gũkũ tondũ rĩu tũkiuma harĩa nja no nginya ũkorwo na gĩtoci ũramũrĩka ũguo tondũ ũgĩcemania na mbĩa ĩmwe icio kana kĩũra. Ũndũ ũcio rĩu gũtirĩ ona ũndũ ona ũmwe tondũ na ithuĩ nĩ twamenyire hitho ya Ngai. Gũtirĩ, ũkona Ngai nĩ atũtwarithĩtie, nĩ atwĩkĩte wega. Ngeraco nacio ciumĩte kũ? Ngeraco nĩ mũthee wagwĩte. Rĩu ũndũ ũcio ũkona Ngai nĩ mwega kinya hau atũkinyĩtie. Na nĩkĩo ndĩrauga ũcio nĩ mwathani tondũ mwanake ũcio wakwa nake akua. Yani nĩ akoretwo akanjĩra, akahũrĩra thimũ akanjĩra nĩ ambĩte gũka agatwĩra ndĩrenda mũndathime. Nĩkĩ? Niĩ ndĩrenda mũhoere. Nĩkĩ? Niĩ no maũndũ. Rĩu nĩ aragia mahinda maingĩ kuga hoerwo
ni arona ta gikuo riu ukona ni arageria gwika ati agioka na tukimuhoera na ithe na agithii athia agicoka akinjira atiriri mami ni ndirenda kono munjire ni ndirenda o mahoya ngamwira ndugiuke yani nake ni akoragwo akakorwo tari na gikeno undu cio ngiona he pastor Edward niwe watumenyithirie uhoro wa mahoya agiuka na agitwariria mahoya na agituonia maundu uria mahoya yani moka yani maundu maingatagwo na riu ni mahoya maundu maru maingatagwo ni mahoya na ni hakorirwo he mutumia umwe na mutumia ucio riria okire ri agitonya geti uguo agiuka agikora Pastor Edward makirora noguo no mutumia ucio orire ihenya na akiura na kuma hau ri Pastor Edward agitwira mwagirirwo ni kuhoya na mukuhoya na nie riu kuma riria anyonirie horo wa ihoya uria yani kuhoyaga mahoya noguo ndahotire kuona Ngai wakwa agiuka no riu mukirwo indo icio no atumaga indo icio reke tutige okay igwa kiga reke tutige ni ndamenya mareka ati maundu maingi okay riu Ngai witu ni muhokeku this far na tugacokeria Ngai ngatho mami aturaga gwaga ndakena mami ndangikena ciura cia mbere ri tuonire na my brother uyu twari anini no ririkane gatirica-ini tukimomora mutini wa ciura cia mbere tiga ici riu 76 iringi ciari cigana ciari 50 something na hindi yo kwari nginya Mbia ciari nene muno but God have been so faithful no ria turaga arwaraga ndia igwiria ri horo wa Mbia ria na muting'o irio-ini ri githeri-ini atatiga mwahoeire ni mangiaci riu ngoda uyu niwe wanjikaririe thibitari muno riu niwe he tucohi twetagwo ciura ngweci au ni wambirie gutubira muturire he tucohi twetagwo ciura twakanyore riu ni tu tondu no igwa njigitwo gitanda mwena no weikaraga ha na Ngai amurathime ndingihota kumariha I love them so much andu matiaga kuhitania no family itu ni njui ni twega mwana witu guku kuma uria mukuru nginya my brother uria munini Amerika no wanyu Amerika hu Ngaruiya no riu ngeigua ritwa Ngaruiya ri ritiri andu aingi ona Pastor Ngaruiya uria wa eto wako kuria wahunjagia kamere no igwa na menya aigana hunjagia uyu aturite muhunjia aja nie mundu wa mbere kuona witikio thiini wake ri niwe ndonire tumite kuhunjia kundu akauga atiriri tutingitungatira Ngai na tuime indo cia kuria rucine tukiuma tugithi tugitungana na cukari ndie kana arikane njabini ya murimo uri haria nguoni njabini ya murimo ndamucinire tai agethi kuhunjia roito gitu ngirigwo uria ngumika no watuhunjagiria na ari muini muno niwe wahunjagia na githungu nga interpret na githwairi uguo niguo tuturite in this family ndie kana agutwira marionire thibitari thika ndie kana eguka o hau uguo wereria hau nigetha riri baba thonge haria tu baba niwe mwithi guku tia gwikuria tugana niwe the young person in this family setagwa Edi ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu muriega muno amarita makwa njitagwo Edward Kamau na ino ni family itu na ni nie mukuru thiini wa family ino na toguo maigua nitucemanite na maundu maingi tutangihota gutira tugicokera no manakihotwo ni kuga ati Ngai no atutwaranirie no kono maigua ndaterethire baba kiwa ndaterethire kioka Ngai kiuga thiini wa ibuku ria Jeremia ati ni nyu mwariganirwo ni nie ndi ndariganirwo ni nie ni inyue njokererai ni mucokerera so I'm coming back kuri we ndi mucokerera hallelujah uguo hari o maundu matumaga mundu aterethe no kaigua undu ucio no akinya mwisho kamba ukaringa ngoma karehe kaundu kariganirwo maria mothe uhitukire na nguririkana twina my brother ucio twanehinga thiku 5 tugacoka tugathie kuria cirika itu twakwana kuria marari
tukaigua undu ucio watuhinyiriria muno tukona ta tutareetikia Ngai umwe hamwe nao no mana kihoto ni ati ningi na ni Ngai tondu we ni succeedile na ni atoborire no ni ndahurirwo mutego ni shaitani no ni thuru atumia no na mutumia Ndahingirwo ni mutumia muno ngiaga kuona ngirigwo kira giatuma mutumia ucio athii ni ateitekaga ni kuhitania kuri gutuhitanitie ngigwa ndaorwo ni hinya muno na haria ndathire gwetha handu ingiurira ri ngoma no wafuatite tondu ndakorire ningi pastor anirirwo ndathire kuha githomo uguo kawaida ngigwa ningi pastor kwero kuma umuthi pastor itu ni githaria ndakanacoka kanitha uyu ringi ngikiuria ningi ndauma kuria ningi ndoka guku na niho ndathie kwethera the state of refuge Nona ngira mo riu ngigwa Sunday no ni ngutira ndigugithie ndikae kuigua uru ringi riu nake no igua mundu agithia ahorerekeire okahora tondu haria ndathi gwetha uteithio itaga tawathia ukihoragio okahora tondu ndakorire wa kanitha gwitu no aririkane twathire no uyu twahura ndarama muno ngimwira oya ndarama tugoce twari gicagi riu twagithi Sunday tondu tutiari kuo ri tukira andu ukirai tuine othe magikira twekirigwo katwihitie no uyu na ni hindi tukire nona athire magikira na matikurugama ngimera ukirai tugoce makiu umutumia no okirire kiwa tutingigoca guku itha wa tabitha ekuo na kaitha wa tabitha agiukira mutigoca na ndi Kuuma riu twanjiriria hau kiona ta twanjia kurwo ni hinya ayodo ni gucoka gigogona-ini kiu ringi kenjarie kiki ni ndugithia ugite no arika kuu ni uthio thikiririe ya matangatho matangathirwo tiguo ningi gwa pastor etirwo ningi ni ingatwo na ningi ni nyumire kuria tondu ni kukurwagwo riu ngigiuka uguo nogete nake mutumia no ni andehire maundu okay tukimete kuraihu na guku ni kuo mucii na ni ngocaga Ngai tondu haria turutite ni haraihu gukira haria tutigitie niguo tondu no amenya riu haria tutigitie ni ciana citu cirorete tondu for one thing ndirona ta igikinya miaka ingi 50 odi uguo iria njikarite ni umiki na ndirona ta mamia ukinya 50 igia ongerere uguo ciana citu nicio cina tondu foundation iria twanjiriirie ni atuikire successful ni ngoca Ngai tondu wa undu ucio ona tungigakinya handu tutuike ithuĩ twahorerekera ciana citu itikona maria mothe tugereire kana maria baba itu agereire tondu turi oho tuki experience muturiro wa baba turete na thina muingi muno ana tuonia nginya gwa turathiriba tutari na wira twana mufuata kuria araruta kawira kau araruta kanini ga thirikari akagania kiria nakio ona agitiga wira no atwitire tura ndina kina oya ikina na kina kona iyo ni viva ya Ngai tondu angi matigaga wira magathie njohi-ini athuri magacoka micii matari kindu uguo ni ngocaga Ngai ni baba na mami haria matunyitiriire ngiuga ni kuga ati ndiaria muno ni kuga ati ndingehota kuga history yakwa guku muno tondu ni njikaraga Githurai kiona ndakinya guku njikira gambuti ni gwitigira heho ona nguga tiga ngari ani ndona ni nini no mweka athi wikara Githurai ha 45 ndiri ndaikara 45 ndana gambuti Githurai kwaura ndina gambuti riu kuhana ona uga Nairobi yothe Nairobi tiga mwena State House kungi guothe no gambuti tiga Kayole tige Githurai ko undu ucio ndamucokeria ngatho ni gukinya thima tuonanite nayo once ndio tuonogete ndio twakirehaga waru na turi horo wigie pastor hindi ya mwari nake kuria thibitari riu mwena wigie pastor ri pastor na thina muingi muno tondu for one thing gutire mundu wamenyaga murimu thibitari ria twaro gutire mundu wamenyaga murimu uria arorete na he andu twakinye twa next time makiuga ni meningitis magwa ni meningitis ri ni ndoi kuringana experience yako ri ungirwa meningitis ri ni na mathaa 8 utakwite niguo twakinyira handu ngira bangi uria baba atiriri tondu mundu anina mathaa 8 na meningitis ugakua ri unikie thiku ithiri o na araturwo meningitis watuika ningi ni spinal cord watuika niki niguo wanjirire riu ri kinyagia hau tukumucenjia thibita na akiri na thina muingi muno tondu one thing ndakwariria kwire ni kuramutura tia kuhinga maitho na gwikwo njoriri
na naigua riu turi eri my brother ucio ungi ari at least ari mutungu ndahanaga ithugu urona I think ona mungi murora haria ni mukumona ari munene riu naigua kare kau ga thibitari kaiga no metha eno ucoka igire andu atatu haha uguo no nginya amwe marikara thi na twakinyire handu twa muroro uguo tukona ai riu hindi kwina andu angi maigitwo guku kando arwaru kuri andu marwaru guku na tondu ndagitari matiramarora utuku ri ni murarie murwaru wanyu in case wona mwaigua andu mukahura ngengere twakinya andu uyu akihirwo muno ona ngira Sami ndakere baba utuku tondu ndimenyaga kana he mundu wakuire hau no ngiagikua hau ngira Sami ona uguo ri Sami oragwo ni hinya na ndaike akiuga twite baba maru wana tukumwita na kiguti riu amakani undu waya marakua me amakani amarakua nake riu ni ona ndaratwariria no gwikunja kwa bahati njega ni hokire mundu umwe o maruta wira nake ucini agiuka na andu angi mathoma nao kanitha kuu Kenya Cutting kamwira baba okite makimuhoera nikio njitikagia Ngai no amana no wakihoto tondu ahoerwo indo ni akundire ucuru maita matatu agicoka toro so haria Ngai amurutite ani ni ngenaga Ngai tondu ndi ndakona mathina tika kuona ngari ngaunika moko hatiri undu ungi no riu uyu yani guku guti mundu tari wagwa na ngari na ithuĩ twi matereba okay riu taru ni ndagwire ndi iki nake uyu anagwa na ngari akuitwo akagwa na ngari agitwarithagia nona riu ndida tuti twa experience mathina maingi ta maria riu my brother experience ite oguo we no muge we ni agereire maingi na nari mundu unique muno it was very different tondu ona ingiire cukari uria ure ndangeugire no uyu muthenya gikinya gate-ini kana mami ni augire ora tutiamwendete ora o twathia ikumbi twahithagwo ikumbi tutikari tukare Sami witu tukaria thiini tukaikia mai ma Mbia tukauhinga udangiria no kaino ariuga ni turi murire riu ri maundu make kuma kiambiria tuge in short atiriri it was very much unique ni mari very different na tuonaga tari mundu brutal no tutiamenyaga he will be the first person ona gutuonia njira guthiki matuini na gutuonereria horo ama tondu ndinama ona baba ni okage muriu agatukundia njohi no uyu ndangitumura kanwa mikundi na ni mwana ni uria tukundia twisia turacokia twame hatiga njohi he kindu kingi ningi tigirite ogu ni aratwirire no tigukiugera haha no ona ndari ageria baba na tutuma thiga uyu ni hinya muno agire ki uguo ri ni kuga atiriri na nowe uragio ni mirimu ri no urora mathina yani onaga kwihia mathina maroka inyo matiramukora mathina ageni moko uguo mwoka mwaingira akauma nja ikana urugito-ini kabakure na handu ri tuonaga tari mundu tari wa saba ona hindi twaheirwo githeri mundu fulani wokire akira mami ciana ciaku itigana kuirio ndi nakio ndina irio ni agikena muno tondu ni ateithio murigo ucio wa thaa 7 no riu twagithi cukuru ri ithuĩ turenda kuria na Sami witu aka my sister getagwo Ruthi onake ni auga tuhoe riu ithuĩ ona kuhinga maitho tutiahingire agero ko hale kate twetere githeri turi no ri arikirie kuruga rugi ugu ri atongirwo ni mutima wa Mbia kai na manya atutiakirire no guita twekire na kiari gakureherwo ni ugo tigane mahoya turamenya riu niwe waugire tuhoe ri ni kura tungiarire tutikio maumirira mangiumira mahana nona ana we uria mundu akoragwo muhutu na ne uga twambe tuhoe nginya mutingihinga maitho ni ngaragu ni getha kitheri muri wata kuhinga maitho ungiarume ngudi no nginya orore nora uri urore biu uyu arikie mahoya riu ni tuonaga atiriri it was a path of God na yanjiririe originality kuma kiambiriria tukagoca Ngai ni undu ucio na nginya haria mukinyitie
na haria tukinyiti twaria githeko gwituka turakenera uguo igure baba uga atiriri arwara I don't think he mundu guku thibitari wa mundire apart from baba ungi urapacire thika tiri ungi wokire kumurora no tha ici tondu ina hinya ngwicira ngari yake kiuma ni arugamagirio ni andu 20 nginya haitu miharati mwega pastor ni tondu tariu hindi ndirikanaga na ndora muthuri ucio na athuri aya ni mamui he wira arutaga haha wa kwenja mitaro kwari kwa budget kwa mahanda akenja mutaro uguo ri ni ahunjirie mundu umwe erwo uguo tutiukire kuhunjia toka na iyo nake ni amwiraga ona tha ici ni ara mahanda no ikana ni ndenjire nyumba ino na ndenda story icio twanake akimuria ikana wanyangatire ngenja mutaro uyu tondera mundu Jesu ni ahonokanagia ukinyingatira hau riu nyenderia ndirenda kina na kina those challenges nona ni tondu kono haria Ngai aguikagia haria mundu aguikagia Ngai witu ni akonagiriria tondu ni Ngai wa matha maingi ndu ucio ni ngirikia nguga ndacokia ngatho ni tondu uguo motucerera na Ngai wa moyo murathi amen bas tata riu niwe uguikarira haria nigetha nawe tukuigua na riu ngirenda makadi ni warigagwo mirimu iyo mararwara makerwo ndugatheke na ndukarakare hindi iyo ri ni tondu wa tumor ya mutwe ri kwa gutheka ri ni tondu mikiha ndika expand ikiraki mutwe ni warakara obvious ni uhihagia naru no ngitheka ni uhumaga no kuhihia naru nona riu ni metigiraga ki mikiha ndigakimbe nigethe hure no raitiriria thakame mutwe ri automatically kaya kiri mirimu ihana-ine maraheo instructions the same we never know because tondu maundu mangi ri na niguo njukaga umuthi ri it was not normal na ti maundu mari ma kawaida ni tondu di expect thini wa kuma itura iri riothe ria Nyandarua I don't expect Kuria andu makirite atano marutite ciura makiria igana rimwe nyumba I don't expect so that's ti undu wa kawaida ti undu wa kawaida munegere ka microphone ta undu ndiraririkanire na ndirera Ngai ni wega tondu kwi hindi yani aturaga thiaga o kanitha na riria aturaga thiaga kanitha ri akerwo ni andu kinya ni ahunjia atiriri kanitha ndukareke ituike okombo tondu niwe muhunjia uyu tondu hingo ciothe arokira no kanitha ni kanitha riu ri na nie niguo ndokire ngirwira mwanake waku atiriri atige gukua kanitha ndangimihota na ni ngimera atiriri kuri undu umwe nderire Ngai atiriria Ngai ukahoneria mwana uyu ni ngakunengera ta Samueli na riria nderirwo ati mwana uyu gutire riria twerirwo thibitari ati mwana uyu ri riu no mumutwarire India kana mucarie mbia cia kugira ndagitari wa India oke athondekerwo guku na riria kiria muthea okire akinjira atiriri riu nie murimu no wariga nie ndiuria nie mbeca ni ciathira niguo anjirire mbeca ni ciathira na mwana ti muhonu nie ndiuria ngugika na tondu niwe ndonete muoroto wakwa niwe riu ona itaramenya mbeca irauma kungona niwe wiho ati no ngituma ahone tondu riu niwe no amutungata na njira riu mbeca ni ciathira ri okorwo ni gwa thirikari ni akombire okorwo ni kiria yani ndari na kindu ri niguo ndakihoire ngira Ngai ni ndakunengera ta Samueli tahana ati ni mwana yani toria mundu augire ati ungikahe kana ni ngageka ati ni hana ni ngakunengera na niguo nderire Ngai ati ni Ngai ngira Ngai atiriri ni mwathani gutire guku thi indo iria we waturehire thi na ithu tuthondeke indo gatuteithia na gutire kindu gitari thufea no tondu we nawe ithuĩ we niwe baba witu ututhondekete ri kai utangirehe thufea uthondeke mwana ucio akorwo ena thufea tondu ithuĩ ni tuthondekaga okorwo ni gacuma kena thufea no riu uyu mwiri tutingihota uhoro wa thufea no we ukire utuike thufea ngicoka ngiuga atiriri ngira Ngai atiriri ni Ngai riria ukahoneria mwana uyu mbere ya twaririe twi mahoya-ini ati ni riria uyu akagona ni ahonete ni ngamuruta mbere ya Ngai
atũrĩa mũtungataga ona angĩkauga atĩ ndathiĩ hana niĩ ndikoria okorwo nĩ ngakorwo na support ya kũmũsupport nĩ ngeka atĩa nĩ ngaruta no rĩrĩa andũ mokire makĩnjĩra mwana waku nĩ akĩgire na kanitha ndamerire nderire Ngai atĩ niĩ nĩ ndamũneana kwĩ Ngai ũndũ ũcio ndiendaga kwaria ũhoro wa kanitha kana kwarĩrĩria na rĩrĩa acokire akĩona arĩ na thĩna agĩthiĩ wĩra kĩbarũa akĩtwo nĩ mwanake ũngĩ mathiĩ magathondeke itangi rĩa maĩ na rĩrĩa mwene akorire ũyũ eho itangi-inĩ amwĩre tiga gwĩta ũyũ ocia kanitha ũyũ ndangĩhota wĩra na yani kanitha ya mũingĩrĩte gĩthemba kĩu nginya andũ makaria raici na ehere ndegwaka itangi rĩrĩkũ ndegwaka itangi rĩrĩ tondũ we ũyũ ũhoro wa kanitha no rĩa kwaliti gwakwa nĩ mũndũ ũyũ no kanitha gũtirĩ ndangĩmenya no ndĩracokire gũkira ndĩrauga atĩrĩrĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ itangi rĩu nĩ rĩratũrĩka ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ Mwathani kũrĩa na kireri nĩkĩo wamũingatire tũkĩona nĩ ũru no ningĩ harĩ wega kũmweheria tondũ rĩrĩ ko itangi rĩu rĩu rĩatũka rĩu arĩho rĩngĩrwo nĩ ũndũ we akire no rĩu nĩ aingatirwo ndegwaka itangi na akĩehera no nĩ rĩratũkire ngekĩra Ngai atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ mamwe tũingatagwo ũkeherio nĩ Ngai na ithuĩ kona nĩ ũru tweka atĩ tuona ũndũ ũcio ngaigua gũcokeria Ngai ngatho haya tũthiĩ gwĩ tata atĩ pastor ũtwĩrire tata magego ma ngui makorirwo kĩongo tata ta wĩyarie mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩega mũno magari kwananĩra kidogo kanyitĩre haha na ndĩ mwega harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Rahabu wa maitha kathauti kidogo harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Rahabu wa maitha niĩ mũnini gũkũ gwitũ nĩ niĩ wa mũico na gũkũ nĩkuo gwitũ nĩkuo mũciĩ nĩkuo njiarĩtwo ngĩcoka ngĩhika Itebae kakogoka ũkĩhaha kanua-inĩ ngĩhika Itebae ndahika Itebae ngĩgĩthiĩ handũ hangĩ hetagwo Kona Mbaya ngĩthiĩ mũtũrĩre ũkĩanjia mũndũ agĩthiĩ ũguo ketuge gũkũ gwitũ ndiarwaraga ndiarĩ ndwari ndĩ mũirĩtu no ndathiĩ ngĩcemania na mũthee wakwa reke tuge nĩ mũkari mũno nĩ ũndũ wa gũkũmwo na mĩrimũ ĩkĩanjia ngĩthiĩ kĩanjĩrĩria kũrwara ngĩrwara ũguo ngĩcoka ngĩgĩa kana ka mbere ngĩikara tũgaikara ngacoka gũkũ gwitũ ngacoka ngĩthiĩ ũguo nyite kanyamũ kau gakuhĩrĩria nĩko karoya thauti nĩ ndarwarire rĩmwe kũrĩo nĩ mũtwe nĩ ndarĩirwo nĩ mũtwe mĩaka 2 ũtukũ na mũthenya ndatũraga njugaga mbu nĩ kũrĩo nĩ mũtwe ti ta mũtwe nĩ tarĩ hihi ruo rwa mwana mũtwe ũkandĩa ndathiĩ kũrĩa ngarĩo nĩ mũtwe ngarehwo gũkũ makanjokia gũkũ na brother ciake coka ningĩ maigua wiki 2 ndikuĩte ngagĩrwo ngambata ningĩ ngathiĩ ngarĩo nĩ mũtwe ngaikũrũka rĩmwe nĩ ndokire gũkũ gwitũ ndehetwo ngĩkoma nyũmba ya mami ndakoma nyũmba ya mami ũtukũ ndatigĩrĩire ndĩ ũrĩrĩ no ngĩgurumũka ũtukũ ndakorire ndĩ rungu rwa ũrĩrĩ njitĩtwo mũndũ ũcio ngĩigua twanyitana ũguo nake ngaigua hihi kenjuge niĩ ndonire tarĩ ngoma tondũ anjũragia nĩ niĩ waremire ndakũgeririe ũkue nĩ waremire ngũgũita thaa ici ngĩitwo ngĩigua ngingo ũguo ndahũgũrwo ũguo kĩongo gĩgĩcoka mwena ũyũ ngingo twanyitana rĩrĩa ndaiguire nĩ twanyitana na mũndũ ngĩgurumũka ngĩigua atĩ reke nyone nũ ndakorire nĩ nyau ngĩigua mũndũ ũcio agarũrũka ũguo ngĩigua nĩ nyau nĩ ndaumire ihenya mũno ngĩteng'era nginya wa ithe wa Kamau ũyũ witũ arĩ nyũmba harĩa kĩanda ngĩhũra mũrango ngĩmwĩra njitĩtwo akĩgurumũka akiuma akĩnjĩra nĩ tũthiĩ ngone nĩkĩĩ gĩa gũita akĩmũrĩka guothe rungu akĩaga agĩkora kana karĩa ndarĩ nako ga kerĩ noko karĩ ũrĩrĩ agĩgakua tũgĩthiĩ gwake agĩkĩra mwaki mũnene mũno thagiri tũtiakomire nĩ ũrĩa ndamakĩte nĩ gũitwo tuotire ngũgĩkĩa
Wakiarĩ tuotire mwaki gũgĩkia tondũ ndĩratua kuma Njoguo ngona nĩ hĩndĩ ngũcemania na ũrĩa ũkũnjitĩte ngoma rĩu ndiendaga ndige tũgĩota nake gũgĩkĩa rũcinĩ ndera andũ tondũ nginya kĩigua gĩgĩthiũrũka ndera andũ ũrĩa njitĩtwo makanjĩra nĩ maheni no hĩndĩ wĩitĩtwo ũraigua ngoma gĩkũrie nĩ niĩ waremire ndageririe gũkũraga nĩ waremire ngũkũraga thaa ici no nĩ Ngai nĩ andeithirie ndiagĩkuire nginya magũkũ ngĩtwarwo gwa sister yakwa ĩngĩ mũrũngarũ ngĩikara kũu nake akĩnogio nĩ niĩ anogio nĩ niĩ rĩ nake ngĩtwarwo ng'othi ngĩthimwo ng'othi ngĩaga mũrimũ ngĩthimwo ngathiĩ ngaga mũrimũ akĩnjĩra ĩhĩ mũtumia ũngĩ akĩmwĩra aca rĩu ũyũ reke tũmũtware he mũtumia ũngĩ ahoyanagĩra akĩndwara Nairobi handũ hahoyanagĩrwo sister yakwa nake ũrĩa njokete akĩnjoya akĩndwara Kenyatta andwara Kenyatta thibitarĩ rĩ mũthuriwe akerwo atĩ ũyũ mũinũkie ini rĩake nĩ rĩthiru no egũkua nĩ kũnyua ndawa tondũ rĩu ndĩranyua ndawa nĩ mũtwe nginya ini rĩkĩrwara ndakuagwo nĩ ngari ngaigua ngĩinainaini ũguo rĩkĩinaina gũthira ndameria ndawa ũguo rĩ nginya kĩoro ndathiaga thakame theri tondũ ũranyua ndawa na ti kũrwara wĩ mũrwaru nderwo ũguo sister yakwa erwo nĩ ngũkua agoka ndehete nginya gũkũ mũciĩ ngoka ngaikara gũkũ ningĩ ũkandĩa ngacoka kuo sister yakwa nĩ mũithĩramu ũrĩa njokete twĩ Kenyatta nĩ erirwo nĩ mũtumia atĩrĩrĩ ũyũ ti mũrimũ ngakuonia mũndũ ngwĩrĩra mũtumia ũhoyanagĩra ũyũ ti mũrimũ ũyũ nĩ wakĩra mĩaka rĩ kana kau gakona gationgire getagwo Kamau nake mũthee nĩ anogirio nĩ niĩ agĩtigania akĩndigania rĩu ndĩrathĩnĩka na andũ aitũ ngĩikara sister yakwa rĩ akĩndwara kũu gwa kũhoerwo andwara gwa kũhoerwo rĩ mũtumia ũcio nĩ ndirikana ndiũĩ ũrĩa hetagwo na hau tondũ ndonaga tarĩ handũ harĩ njĩra ya gũthithĩka akĩhoera ngĩcoka kuo rĩngĩ akĩhoera ahoera mũtwe nĩ wandĩire biũ tondũ ona kana kau gakwa gationgire ndongire tondũ rĩu ndamũtigire mũrũngarũ ngĩthiĩ na kũu no ithe wa Kamau no mokaga kũndora nĩ ndirikana mũtumia ũcio wahoeire oire o mũtharaba tu kũu njĩka ũguo akĩngucia igego rĩa ngui rĩigana ũguo akĩhutia ũyũ ũngĩ rĩkiuma rĩigana ũguo niĩ ona ndietĩkagia tondũ weka ũguo nĩ ũrona thakame ĩkĩnyũrũrũka kũrĩa arĩaumĩra no ndagucio merĩ andutire mwena ũyũ na mwena ũyũ mũtwe ũkĩhora nĩ njĩra Ngai atĩ abotige cokera hau atĩ tacokera hau mũtumia ũcio wahoyanagĩra no mũtharaba tu arĩ mũtharaba akĩhutia mwena wa kanjũ rĩu ũrorio kĩ na ndũrĩ kĩndũ ona kĩndũ kĩndũ ngĩgaywo ahutia ũguo akĩruta igego rĩa ngui rĩigana ũguo kĩnjĩra ti mũtwe ũkũrĩaga nĩ igego rĩu rĩa ngui rĩkũrĩaga kĩhutia mwena ũyũ ũngĩ akĩruta rĩigana ũguo ũgakĩona harĩa rĩauma rĩ nĩ harauma thakame mũtwe rĩ ngĩngera Ngai mwathani rĩu we nĩwe tondũ okorwo nĩ rĩo nĩ ngũhora mũtwe ũgĩthiĩ ũkĩhoraga ũgĩthiĩ ũkĩhorahoraga ũgĩthiĩ ũkĩhoraga hĩndĩ ĩyo ndĩ mũrwaru rĩ reke njuge Ngai no aumagĩra mũndũ tondũ wandĩaga ngoya cumbĩ mbagiti ngahororera mũtwe ngauga mahira mau marandura rĩ ndahororera mũtwe ngarũmia gĩtambaya atĩ mahira mau manyuo nĩ mũtwe ngaigua na ndũrahora ũkĩndĩa nĩ wandĩire mĩaka ĩrĩ no Ngai hakinya hau rĩ ũkĩhorahora ngĩthiĩ horahorete ngaiguaga ndaũhihinya ũguo ngaigua nĩ ũrahihinyĩka ngaigua ndingĩhota gũkua kĩndũ kĩritũ ngaigua nĩ ũratura ngĩthiĩ ũguo nginya agĩtũma ũgĩthiĩ ũgĩcokaga nginya ngĩanjĩrĩria hĩndĩ ĩyo ndaiguaga ona ndanjaga biũ ngera mũndũ etha cindano ũndũrĩkie ndore kana mahira maya nĩ mekuma rĩu mahira monekaga mũtwe rĩu ndaiguaga nĩ mahira ũrenda ũthecwo mũtwe thece ndore kana mahira nĩ mekuma na matirauma no kũndĩa ũrandĩa ngĩndĩa mĩaka ĩrĩ no reke njuge Ngai nĩ mũhotani tondũ ona hĩndĩ ĩyo wandĩaga ndaiguaga roho wa Ngai akĩnyinĩra ona waturwo mũno ndũgate kĩoneki ona wekwo atĩa ndũgate kĩoneki no Ngai nĩ andeithirie ndiateire kĩoneki na Ngai akĩndeithia hĩndĩ ĩyo ndarĩ na twana twĩrĩ
ngĩthiĩ ũguo nĩ ndacokire ngĩgĩa tũngĩ tũirĩtu twĩrĩ na ngĩigua ndagĩaga ona ndagĩonga Ngai ma rĩu no ngũkua na Ngai akĩndeithia ndiakuire. Tuge ona kwĩ hĩndĩ twathiĩte na mũthuri wakwa na gũcera handũ, twathiĩ gũcera ngĩona andũ maihũra nyũmba rĩ, mũtumia ũcio arĩ kũu akĩnjũria atĩ, ngĩmũria atĩ andũ aya moka nĩkĩ? Akĩnjĩra aca warwarire nginya mũthuri waku eraga andũ ndĩriraga nĩ kũhika kĩonje gĩtahonaga tene na tene, rĩu andũ aya wona moka gũkũ rĩ moka gũkuona, marakũrora makona wĩna magũrũ makona wĩna moko, no eriraga nĩ kũhikia kĩonje. No Ngai makanjĩra atĩ nĩha wĩ muonju, ngamera ndirĩ muonju, no nĩ erirĩte mũno. Rĩu nĩ kugaga magĩgaga na kũmaka mareterera mũndũ kĩonje, no rĩu emeraga ndĩriraga nĩ kũhikia kĩonje, kĩonje kĩũru mũno gĩtarekaga njikare na thayũ. No Ngai nĩ andeithirie ndiakuire na ngĩhona, no tũtũrĩte nake na mathĩna maingĩ, tũgagĩtũra ũgathiĩ ũgacoka tondũ ararĩ wa kũnyua maindo maingĩ, tũgĩcoka tũgĩkinya handũ hangĩ tũkĩona mũtũrĩre nĩ waritũha mũno. Ngĩthama gũkũ na ndonaga ngĩgia brother ciakwa mũno nĩ gũtinda ngĩcoka na mami nĩ akua. Ngĩthiĩ nĩ ndĩratũrĩte ndũnyũ njerũ, ndũnyũ njerũ nĩ ndaikara mĩaka 14 nacio ndathiĩte kana karĩa kanini acio angĩ othe makĩnũmĩrĩra nginya marĩ agima. Ndĩraikara na kũu nĩ ndaheirwo handũ nyũmba kanitha-inĩ, ndaheo kanitha-inĩ rĩ, hwaĩ-inĩ thaa 10 rĩ kanitha-inĩ rĩ tũkĩona mũthigari hau nja. Ngĩra tũirĩtu twakwa atĩ mũthigari ũyũ nĩkĩ arenda? Mũthigari akĩnjĩra atĩ we mama, kuna jangili inakaa hapa, nimetumwa na watu wa kanisa ningojee hiyo jangili. Ithuĩ tũikarĩte hau ngĩmera atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ mũthigari ũyũ arauga atũmirwo nĩ andũ a kanitha arore mũndũ ũkomaga kanitha, rĩu tũgwĩka atĩa? Kairĩtu gakwa kamwe akĩnjĩra mami ũramakio nĩkĩ? Mũthigari egũtũria kĩ? Tũkĩingĩra nyũmba kũruga, tũkĩruga, mũndũ ũcio agĩcoka akĩnjĩta akĩnjũria we rĩ nĩ waikaraga gũkũ na twana twaku? Akĩnjĩra atĩ na mũndũ ũcio ithuĩ ndaikaraga gũkũ, ũka ũnyonie riko. Ngĩmũtwara, no ngĩmũtwara ũguo ngaigua thamiri njũru na gũkũ thutha ta egũtheca. No tũgĩthiĩ akĩmũrĩka akĩagania ngĩcoka ngĩmũtiga o nja. Twĩ nyũmba tũkĩruga okire akĩnjĩra na we mũtumia na ciana ciaku no gũtheka mũratheka, thiĩ toro nĩgetha mũndũ ũcio oke. Tũkĩanjĩrĩria kũbanga indo na tũgĩthiĩ toro. Tũkĩingĩra nyũmba rĩ, twaigĩrĩire tawa metha-inĩ, tũkĩona mũndũ ũrĩa agũtha tawa thimbũ ũgĩthira. Akĩanjĩrĩria kũu pambana na inyuĩ akĩnjĩra we mama nakuua wewe na watoto wako sai, haicai ũrĩrĩ. Tũirĩtu twakwa twĩrĩ tũkĩhaica ũrĩrĩ na niĩ ngĩhaica ũrĩrĩ. Akĩhutia ngĩmwĩra niĩ ndũkahutie, ndihutagio. Akĩnjĩra ndĩrakũnina rĩu na ciana ciaku. Tũirĩtu twakwa twĩrĩ tũkĩhaica ũrĩrĩ na niĩ ngĩhaica ũyũ. Akĩanjĩrĩria rĩu akĩruta mũcinga akĩigĩrĩra metha-inĩ, akĩruta tũhĩa akĩthecereria hau ũrĩrĩ-inĩ, akĩnjĩra rĩu ndĩrakũnina thaa ici na ciana ciaku. Nĩ atinirie kairĩtu kamwe nguo, agĩgatinia mũbuto na agĩkanyita, agĩcoka kau kangĩ agĩkanyita rĩ, tuge no Ngai, tondũ mwana ũcio rĩrĩa twaiganĩrĩirwo rĩ, akinyĩte ũrĩrĩ-inĩ agĩtinio mũbuto rĩ, arũgĩrire mũndũrũme ũcio akĩmũrekia thĩ. Mũndũrũme arekio thĩ rĩ, nĩguo twahotire gũkĩra. Tũkiuga mbu nĩ hakuhĩ na taũni, andũ othe makĩihũra kũu na nduthi. Agĩethwo agĩthiĩ mũkuru wa ng'othi akĩaga. Thigari nĩ ciokire ikĩrogota indo iria ciarĩ kũu, mũcinga na indo ciothe. Onake arĩ o mũthigari we mwenyewe? Rĩu tuonaga ithuĩ nĩ mũthigari nĩ kwĩkĩrithia indo nguo. Cikĩnjĩra mama gĩkene tondũ mũndũ ũyũ ekũbangĩte gũkũnina na cia. Tũkĩroka injinia tũkĩandĩkithia na thigari ikĩnjĩra we mama tiga gwĩcirĩria mũndũ, tondũ wecirĩria nĩ hĩndĩ gũgũkorwo gwĩ kũru iganĩra na ciana ciaku. Tũgĩikara, no reke ngwĩre mũndũ ũcio nĩ Ngai wateithirie mwana ũcio tondũ arĩ standard 7 na mũndũrũme ũcio tondũ akĩũra nĩ atigire iratũ tũmũnyitanĩire, agĩtiga ngũbia, agĩtiga icio ciothe ciarogotirwo nĩ thigari ikĩigwo kũu.
riu no nyonete Ngai mwena wakwa ni tondu ona hindi yo twabangĩire kũninwo na ciana icio ona mũthigari ũcio nĩ eraga kairĩtu gakwa ke Nairobi kau kanyitĩte mũndũrũme ũcio oni nĩ cianjĩraga atĩ mwana ũyũ ekwenda athome nĩ mamakaga mũno marora mwana ũrĩa waruta mũndũrũme ũcio kũu na arĩa angĩ marĩ nja no tũkiuge mathĩna nĩ maingĩ thĩ ĩno na nĩ Ngai no atũgitagĩra tondu nĩ atũgitĩrire hĩndĩ ĩyo gĩaku gĩtakinyĩte rĩ ndũngĩkua tondu Ngai nĩ atũtwaranĩte na ithuĩ. Nĩ nyonete ningĩ ndĩ kũu nĩ ndarwarĩte ningĩ ndũnyũ ngamarĩmĩria ngarwara gĩthũri ngĩthimwo ngĩrwo nĩ TB tondũ ndakorora thakame no ndanyuire ndawa na ngĩhona. Rĩu koguo nĩ njĩtĩkagia harĩa akuaga harĩa arwaraga tiho hakuaga. Nĩ ngereire maingĩ mũno na ndikuĩte tondu Ngai nĩ anũmbũĩtie njĩra-inĩ icio ciothe. Ndaikara na kũu mĩaka 14 ciana iraneneha kairĩtu kau gakwa kau kanyitire mũndũ nĩ gacokire nĩ gathomeire Mũkũngi secondary gagĩcoka kana kau gakĩhika kahikana hau nako karacoka onako no kaumĩtwo nĩ mathĩna thutha tondu kũrĩa karahikire karaheo kana ka mbere karetwo karaheo ga kerĩ karetwo araingatwo na arahikĩrĩrio arerwo ĩta mũtumia aciarĩte kĩ araingatwo ena kũu Nairobi ndetĩkĩrire gũka arĩ ona kũu agĩetha wĩra no reke njuge Ngai e mwena Ngai ũrĩa augĩte ona ngũria thũrĩ no oragirwo nĩ Daudi tondu ona hĩndĩ ĩyo nĩ ndarorire ngĩona mũndũ ũcio abangĩte gũtũnina biũ no Ngai nĩ ekire kĩama kĩnene nĩ tondu ũkoretwo nyũmba rĩ ũkoretwo na twarĩ na tũirĩtu twĩrĩ nani rĩ na nĩ mũndũrũme na tũhiũ na kĩrĩ ithe ti atũnine. Ngai reke njuge nĩ andũĩrĩire mĩaka ĩyo yothe nginya ũmũthĩ. Ngai na gwĩka maũndũ mega na amakinyirie ũtũũro wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. So pastor rĩu wona andũ mendete Ngai rĩu tũirĩtu tũtirĩ wĩra ona my brother ũcio akorwo ndereba wa marori ngaigua auga gũkũ gwitũ kwa madereba twarĩte rori na mĩaka mĩingĩ mũno but God will make a way. Koguo mũraigua mũndũ wĩna ndereba wĩna ndereba ndereba ndamenya ndangĩmũ disappoint na tũirĩtu tũtũ twa my auntie na nĩ njũĩ Ngai kwanja kau kamwe nĩ gakorwo timu ĩyo ndĩrĩ ya stigma ĩyo ndĩrĩ yagathira up to date na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru. Wow, so mũndũ ũngĩ ũkĩhe tũirĩtu tũu wĩra rĩ ndatwĩre haha no kwĩ mũndũ atwĩrorera nena wĩra angĩmũhe nena wĩra nĩ mwĩtwĩre mĩaka igana mĩaka 25 tweri nĩ andũ athomu nĩ marĩkĩtie form 4 ũguo mũndũ ũngĩhota gũtũhe wĩra na haha na nĩ aratwĩrorera nĩ akwaria na niĩ kana aria na Pastor Ngaruiya nĩgetha tũkorwo twĩ wĩra tondu mwĩrĩtu gũkorwo atarĩ wĩra nĩ Nairobi nĩ ũgwati na mũndũ wothe ũrenda ndereba na mũndũ wothe ũrenda ndereba endondie haha brother ya Pastor Ngaruiya haha na kwĩna andũ megũkũ me marori mao me ngari ciao mwena ndereba wĩ haha koguo nĩ atwara ya magũrũ 10 ici ingĩ mbathi ona cia cukuru nĩ harĩa ngari ĩrĩa yarĩ nayo ĩrathũkire ĩigĩrĩirwo mahiga handũ andũ ũngĩngora nĩ njũĩ harĩa ĩigĩrĩirwo mahiga but God is so gracious and merciful atahingũrĩra aterorera hau thĩ. So barothi gũkũ nĩkuo nyumĩte na nĩ njũĩ nĩ mahitha maũndũ maingĩ na nĩ nĩ meka wega tondu nĩ ũndũ wa 1 2 3 nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ũyũ nĩwe ũnjĩra ndĩ ngoro ta ya kĩng'ang'i ona nĩ anjĩraga rĩu ũragio nĩ mũtũrĩre nĩguo wĩ ngoro nene mũtũrĩre nĩ mũingĩ waigua twendaga gũthiĩ matu-inĩ ndingĩongerera mũtumia rĩu ũguo nĩguo twĩraga Nairobi baba waigua reke tũthiĩ matu-inĩ atumia nĩ agũkũ thĩ matu-inĩ ti haha matu-inĩ ti haha raigua matu-inĩ ti haha no na njeta kamũcemanio na haha thutha kanjĩtia kũrĩa mũtwe tiga gũkua no ndinakiuga ndauga mũtumia eho na nĩ agoka kana eho kana ekuo
koguo Ngai witũ amũrathime mũno icio ndeto ikinyire. Tũraririkana ũrĩa twĩrire ũhoro wa ũhiki wa Gatũrũme. Ũhiki wa Gatũrũme wĩho mũnene mũno kũrĩ matu-inĩ. So Ngai witũ amũkĩre ũgoci. My brother nĩathiĩ na Ngai witũ amwĩka maũndũ mega. So niĩ kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ Jesũ amwĩke maũndũ mega na tongie ngoro cianyu. Na nĩtũgũthiĩ matũra-inĩ maingĩ kwenjera ũhoro ta ũyũ nĩgetha andũ mamenye tondũ kũrĩ andũ matũirio kombo-inĩ wa ciũra icio, nyoka ta icio cirĩ o kuo nginya ũmũthĩ ũyũ. Ũguo katuge nĩ ihinda. Mami ona ndanakwĩra kũndũ marehaga gũkũ ĩkarĩo nĩ mbĩa ĩkora. Nyau yarĩagwo nĩ mbĩa ĩkora itũũra mũciĩ. Oya. Ũkoragwo nĩ mbĩa. Ũgacoka ũgakora mbĩa ya ngingo. Rĩu no ndakwĩra ũrĩa nĩ ndereba wa mbathi wa lori cia magũrũ 10 ciothe. Ndĩmũĩ ndereba mĩaka nĩ 10 na experience ya miaka ĩrorete 20, almost 20 years. Almost 20 years. Tondũ kuma o 2023 he had an experience. So na tũgatia nginya tondũ wa wĩhokeku wake. Na kũu nĩkuo tũgereire maũndũ maingĩ. Nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ mahitha nginya kamũgũnda handaga waru gatiakoraga harĩa kamũtĩ-inĩ. Na harĩa mami oirwo rũkũngũ akĩirwo ciana ciaku ũyũ haha erirwo ciana ciaku twacihurunja ũguo. Macio mothe ona ningĩ ũka kũgwa na ngari kũgwatũra mũtwe ũguo. All those nĩ maũndũ maingĩ. Nĩ maũndũ maingĩ tũtakwenda kũrikĩra deep nĩ tondũ wa kĩndũ nĩ ũndũ wa mũrũgamo wa Baruthi TV. Maũndũ macio mangĩ tũkamenya matu-inĩ. Athikĩrĩria aitũ na eroreri a Baruthi TV macio mangĩ nĩ tũkamenya matu-inĩ. Waigua Pastor Ngaruiya atũheaga ũhoro Kuigua kwĩra tigana hau akaruga. Nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Nĩ ũndũ my brother kwa njĩra nĩ ũririkana my brother ũrĩa wanjĩra twĩ Kenya Cutting twĩna gũkwa eraga andũ othe twacũngana mũcemanio akauga atĩ mũndũ ũyũ tũndakagĩa mũndũ no rĩu ndiakĩgĩire Ngai na andũ a gũkũ thĩ makĩrĩ okuo tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So my brother, God bless you so much. Ndoka kũmwĩra nĩ thengiũ nĩ kũrũgama nani ndĩ thibitarĩ, kũrũgama nani ndĩ Ngong, anarũgama nani maũndũ-inĩ maingĩ in everything. May God bless him. He is the first born. Ndiamwĩria first born mendaga gũikara nao na ũgi. First born mendaga onokorwo nĩ akundaga mũnengere kĩbao akanyue ona mũikie merĩ athiĩ akunde okorwo nĩ arakunda. No nĩ atwĩra ica ikuhĩ atwĩra atĩ return to me nĩguo atwĩra mũtamwĩra kũgũthithĩria rwĩmbo rũmwe rwa kĩgoco atongoragia kĩgoco Gĩthũrai makahonoka akanjĩta ũkohoera marenda kũhonoka na igua nĩ mũrĩu but nĩ agĩkwĩra thĩna harĩa ũrĩ rĩu ũgĩcoke ũkĩnjia nyongerere thĩna ũngĩ rĩu mwathani witũ amũkĩre ũgoci atigire ũhonokio nĩ andũ aya agirwo nĩ mũtumia akiuga matiahĩtanĩtie ona gũtirĩ ũndũ mekanĩte onje maigĩte wĩra mwega mũno kũrĩa Kiserian. I don't know where Ngoma akĩingĩrĩire no niĩ nĩ nyonaga haha nĩ maũndũ macio no rĩu maũndũ macio mothe nĩ magĩũkire magĩcoka na after kũhoya mũno no nyũmba ĩno tũkĩenja mũthingi-inĩ korirwo kĩũra mũthingi-inĩ harĩa na mũgũnda ũyũ wĩ haha ndwakoraga indo marutire kĩũra kĩnene kwĩ ndithi but mũciĩ warĩ na ng'ombe mami watwaraga iria ng'ombe nĩ cia mũtumia ti cia mũthee nake mũthuri akĩruta gĩtira nĩ mũtumia ona aikaragia mũtũngi atumia makĩhetũka harĩa akauga nyina Ruka nyina Kamau nĩkĩ ndauga ndute gĩtira no gĩtira na ithe wa Kamau gatinga karurumĩte kenjete aikarĩire mũtũngi no gwakinya mahiũ rĩ nĩ manyina Kamau ng'ombe cia gũkũ twatwaraga iria rĩ wika peke yake no ciathirire gũkũ gũtirarĩ ngũkũ gũtirarĩ mbũri gũtirarĩ ng'ombe but by the grace of God ngũci nona mbũri icio ciothe ng'ondu gũkũ tũrĩithagia ng'ondu na kwĩna mbũri ũngĩikara kiugũ gĩkĩ kĩna ng'ombe nĩkĩo waria na Mangeshe no ũkũmũhũria ũkiuma na Wangari wa Methu no aragwetha arakorĩa haha arauga atĩ no nginya ũingĩre gwake rĩu ti ũrĩa tũgwĩka na Mangeshe nĩ arauga atĩ nĩ tũgũkorwo uma kũrĩa arĩ Mangeshe he gacira ke haha ũguo kũingĩra gwa pastor rĩu mwethere onokorwo nĩ tũhiga tũigana ũna onokorwo nĩ rori 15 ndikũrega na Ngai nĩagwĩka nĩ mũthuri mwega by the way na thengiũ mũno Mangeshe so nĩ twacokia ngatho rĩu gũkũ nĩkuo tumĩte kanitha ndambĩrĩirio gũkũ Kenya Assemblies of God ũngĩ wĩtagwo Pastor Jackson Karebe nĩ waigua tũtungatĩte nake matukũ maingĩ mũno nĩ harĩ tũtanona time ya nĩngwendaga tũngane na ithe wa Ruka ithe wa Ruka nĩokire nĩ ngũmũrutĩra wĩira nĩ anko nĩokire kũnyona ndĩ Thĩka no wakinyire akiuga mwana wa Ngaruiya witũ hatirĩ rĩu mami nake rĩ mahũragwo signal na gũkũ tũmĩ gũtiarĩ thimũ we nĩwe warĩ wa mbere kũgĩa thimũ yaku ya mbere yarĩ kĩ
Siemens C25 na yari na area nene mundu 2005 riu baba mahuragirwo sigino guku bothi mami akerwo ni athirire kerwo ni gwi muoyo agekatia na ndiriaga gucokeri mundu witagwo Mohamed Bashir ngatho na Salima Muthoni Salima Wanjiru tonio manjoire na mundu gwitwo Baturi na makitutwara Kenyatta. So God bless you so much. Wona tugitungatira Ngai ti kwenda. My brother ni amwira nie ndidanyo manywa manyita njohi na ndio makaiga ikombe. My brother makarikia mucarica. No de mauga mari acukari riu mamenete no igwa ni mamenete no matiamenete niki tondu ndingenywa njohi na mari amugate magathegenyerera mathegenyerera ri magekira maima Mbia nigetha mami uga ni Mbia ciikire ati no ndikuria tondu ndenda kurugamira manditiga uyu atinda akindugamirira mugunda ngukwireherio muthi makandugamirira pairithiramu warora mugunda uguo no urie mami wira uria ndarutaga mugunda ndona atari akorirwo me mugunda ndathi kuina kuma rucini nginya hwaini coka ngera baba riu he nyoka cionoragira haria kamugunda karia ka pairithiramu ndona kirugi kiu kia nyoka ngakiuga koka ngamera wakirito aya ni moi migunda yaturaga yumburagio matumbi gutata katibu ugo solution ya mathina macio no solution ni atiriri abotire kwirigirira hunjia abotwike kigongona gwaku muci tondu kiu nikio twambire gwika guku muci tugitua mahoya na tukihoya he rugano ruingi tungiaria nginya horo wa pastor Ng'ang'a Bishop Ng'ang'a niwe wahoeire na maundu maingi muno no kiria nguga ni atiriri na rikorwo andu a Ngai no mahote kunyitana no igwa my brother na no arauga no rudaringaga gatungi ni ria ringaga gatungi ru ni atigire ni arauga atiriri kire kiateithiri muci uyu ni kindu gitagwo mahoya na twahoya niguo kurakirwo ni ithe wa Kamau kwahoya niguo ageire karori kwahoya niguo twageire thutha wa mahoya he ndi twatangathire mahoya guku ndana mwira horo wa mahoya ona no rika ugitutongori mahoya kuria wa Njabini no kauga twehinge ithuothe akehinga nginya thigara baba akehinga nginya thigara na ari munyui ahuraga bagiti no muthenya mwe twamugerire ngero na mami na my sister na my brother akinduma thigara tondu ni ndatumwo ndathia ihenya aya ni maguthii uyu ni aguthii aubuthure thungura eri na ngui acietaga Newton na Chita riu baba ni andumaga twathi hari hawa Mutabai riu twarehe thigara tukihoera baba akigucia sportman akiuga mwandehera mubebe supermatch ngimwira acana akija njoke kwa ngari wa Mutabai ndimwite embassy tukigera ha twamukora haria ngigera ha mami mari haria tukihoya agucia kororire twathekagirira Cyprus-ini uyu agikorora kiruta maithe nanya kwa jaru andu athigara matikorora na kanua makorora na githu na githuri agikorora ithu tukira na Ngai ego undu guku agithina gioka kauga Ngai amukire ogoci agikorora agitiga njohi na thigara nyoka akera andu agitengera urimu niguo wambagire konioi ati ugidombagia chances cia noka na hani ugwenda kwira andu twi guku muci chances cia noka cia my brother kwandikwo kwa AP yes or no ugakora chance iyo baba ni amite baba ni oya ine na andu anene muno thirikani andu aria thomithitie andikithitie mawira atwarite riu ndenda kuonia ndienda muone baba emuru ndenda kumuonia atiriri he undu ukaga andu aria thomithitie na thomithi ma university na kamethera wira no makiri uguo mainie mutwe tu ugeke tukarathime ithe wa Kamau ngwici no age ona ukoneka pro box no age ore ona ukoneka pro box ya no gutikire uguo waigua my brother uga gutire niguo uguo uga ona tuma na eta ni no igua ndianirwo kuguo nginya ritwa ringi utoi andu othe riu kwa jamaa nyona na kaguongo mauga ndarenda kurugama MCA na nie ndiakirugama MCA guku na ngagicokeria Ngai ngatho mwiroreri wa Barothi TV haria hothe waruma wi America wi Spain wi South Africa ndona andu a South Africa ndona andu a Germany andu kuria guothe London God bless you so much andu othe agaf Africa yothe handu ya roma Ngai amurathime ngwiraga undu umwe ndukanaminwo ni andu emene ndukanarumwo wirume ndukanateo wite na ndukanacambia wicambie kwina rucio rwaku ucio tiguo muico waku na ndukanarore kuria umite na ndukanarore kuria tondu nie ni njagiriria kurigia guku gwitu muci guku gwitu endia kwira ndoja maguru ha baba aturaga na mahoithia haha nja my brother magithoma cukuru na Ngai ageka maundu mega na motugi na maundu manene ngwiciri guku no nite ndenderio ng'ombe ya guthoma no uria ni ndeirio etagwo Nyakairo
na ngati ya Ngai nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe na ngati ya Ngai koguo mũndũ wothe harĩ ũrĩ he mũtumia wa Kenyatta ndona arĩra mũno anjia pastor nataka unisaidia about the rejection nĩ ũkongora thĩinĩ wa kanitha wa Kingdom Seekers kũrĩa Gĩtengera mũthenya wa Thursday na mũthenya wa Tuesday na mahinda macio nĩ mũhotaga kuona andũ. Sunday ndihotaga ta rũciũ Sunday twĩna ibada 4 koguo don't miss Sunday service. Tuko na wachungaji mahali pale, Mungu aweze kuwabariki na aweze kuwatendea mema. Tunawapenda sana, family yetu nĩ mwendete na tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nginya wa Baruthi TV Baruthi TV nĩyo yatũmire ngaingĩra Kĩgoco FM nyingĩre Kameme nyingĩre Mũthingi nyingĩre Luka kũndũ guothe nyingĩrĩte. The platform is from here. Koguo nguga ta mũthuri wetagwo Ndemethio na andũ matikauga nĩ backslide erĩire Njũgũ Njoroge na mũndũ gwĩtwo Sabino Wachege. Ici nĩ ngatho ciakwa kuma kĩ Ngorogetina. So athuri aya me haha nyumba 10 aitha wa Shiro no marũgamĩrĩire nyumba 10 gũkũ ĩnyitĩte matũra maigana 17. Koguo nĩ ta hakuhĩ nĩ ndaiguĩra nyumba 10 gũkũ ndaiguĩte yagwĩtwo nĩ thirikari kahinda keho gĩcoka ngĩcine yathirire gũkũ no igua nginya nĩ maingataga anake itũra makamwĩra mwanake kuma ũmũthĩ ndũrĩ wa itũra rĩrĩ na umagare na itũra rĩrĩ thayũ. Koguo matikamene gũkũ nĩkuo kuma waru nĩkuo kuma kabici kĩndũ tũrarĩ nakĩo nĩ thĩna na barabara na thĩna tũgakorwo atongoria gwitũ nĩ mariganĩirwo nĩ Nyandarua ngũci no niĩ turaga ikomaga barabara o cienda nĩ ndagũtũmĩire nyamũ ĩyo wambe Kenya thiaga ũguo ĩgakoma mwena ũyũ ndũ na kanyamũ kau ndaconoka mũno nĩ waconoka rĩu mũkĩmenyage no nĩ nguga atĩrĩrĩ kwĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazarethi ona ko ndikinyanĩire ũguo noguo Ngai erire Nathanieli nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Galilaya gũkũ nĩ gũkuma atongoria nene na nĩkĩo mweri 19 wa Novemba nĩ mũkandehe gũkũ njarĩrie aciari aya na andũ aingĩ magakorwo gũkũ matũnganĩte nginya DCC ndagakorwo kuo OCS na atongoria aingĩ. Koguo naona hĩnjĩte ndĩrĩ ona kamũgambo nĩ athuri nĩ marandĩa na mahete mũcemanio haha mũnene mũno ngacokia ngatho na ngati ya Ngai. So God bless you so much. Wage kũmena rĩ Nairobi tukwamũkĩrĩte na thĩngĩ haha diaspora na thĩ haha diaspora gũkũ tigua kĩũĩkaine mũno diaspora nginya gũkĩra gũkũ andũ diaspora. God bless you so much. Andũ othe diaspora yothe andũ ya Roma na tũtiarĩtie ũhoro wa Gĩtengera Gĩtengera kũu he mũndũ ũrokire etagwo atĩa Ngotho wa Mĩrie nĩ arokĩte kũu arerwo gũkũ nĩ tũĩ mũndũ wĩtagwo Wakona wa Mĩharatĩ na nĩ tũrenda ndirauga nĩ ndĩracagũrwo MCA na ndirenda gũkũ tũroka kũhunjia. So I'm coming nĩ njũĩ twĩna mũcemanio wothe na andũ othe a nduthi a gũkũ next week but one I'm coming. Koguo Njũgũna nĩ njũĩ nĩ mũkũnjetereire ũmũthĩ na mũndũ wĩtagwo Peter wa Mĩharatĩ nĩ njũĩ nĩ mũkũnjetereire but I have no time. Nĩ tũratũngana na inyuĩ andũ othe a nduthi a gũkũ chairman we are coming next week. Mapasta ndũrauga mũndũ wa nduthi mationagwo ũguo yaroga mani ndĩoka kũmarĩria na kũmahingũra maitho gũtirĩ ũndũ ingĩtĩkĩra atĩrĩ Baruthi he ũndũ ũndeithĩtie kũmenya na gũtaũkwo na nĩ njugaga ndiaga gũcokia ngatho tũmaũndũ tũngĩ ndĩ natuo nyonaga ũguo rĩ tiga nĩwe connect na andũ a diaspora na kũrĩa kũngĩ ona kanitha tarĩu kanitha tũtirabatĩri ngoroba o tũkĩendagia waru tarĩu mũthuri ũyũ ndaragũrĩirwo waru na nona nginya tũmũkorire mwanake na no iwa tarĩu he mũndũ nĩ mamuona ũrĩa relaxate harĩa waru iria tena nĩguo andũ marangiĩka na waru gũkũ tarĩu ona kwĩ mũndũ ũretia ngonia nona mũndũ ũratũrĩkana twĩna misi ya rori tũmwambatĩrie ngonia 40 thaa ici he mũndũ anjĩra na ndona ũngĩte haha tũiguĩka twĩ Nyandarua andũmĩra kwanja line-inĩ no umwe kũndũ gwĩtagwo Kiambu anjĩrĩ mũtwarĩre ngonia 40 nĩ akũgũra na thogora wa ngiri okorwo nĩ ikũmũkinyĩra na transport magana na mwene astagete kũnja ngũre karori nĩkĩ tũtangĩgũra karori na ndereba haha ũyũ ndereba rĩu ndũrĩ no kũmwĩra mwega cĩrĩ wa Plus Motors ndakũrĩ ũnjethere karori rĩu ngera Baruthi nĩ akuona ndereba haha ndereba arĩ hũraga ngari mwaki akarogota mũrigo akarehera Baruthi Nairobi ona gĩtũ encourage kũrĩma ona nĩ kũ encourage andũ kũrĩma na kũhe aciari aya he hĩndĩ nona Nyandarua nĩgetha maũndũ mothe mathũke nĩ njũĩ ithe wa Shiro no arie hĩndĩ o maitire iria nĩ twaitire iria gũkũ wakoraga gũkũ nyũmba gwitũ kwĩna iria rĩa last week but one ngui cia gũkũ cionaga mũkũri no ikora na ti nĩ ũria ũrĩa my brother onake na iria wakoraga rĩa last week but 3 na nĩkĩ na o rĩu ithe tiguo mũrega atĩ no kũhingia ciĩranĩro just the other day mũtongoria witũ aratwĩrire mũtongoria witũ araugire atĩrĩrĩ Uhuru atwĩrire atĩrĩrĩ
Uhuru aratwirire atiriri atwire no gutuika governor wa Nyandarua tondu aingata mundu moingiriria dirisha na ndinauga siasa ithe waciro no kadaria siasa so riu hau hangi nituroka mitambo-ini kwaria waragania na nikio ndenda guke utungane na utongoria uria munene Nyandarua spiritually na niho last week I talk with hena mwari wa ithe witu uyu wa machinery twambatiro etagwo Kirumba, she is my friend. Kihejo no aguku atutura no aguku DJ Faxo no aguku Tabitha James no akone ha machinery ngathi wa Oma tugoka tuihurite nginya Rumagogo nona tuihurite kuguo kuria gwa tata wanyu haria mayango gita wa Rumagogo ugoka Samido Kihejo ni ndauga ciothe munene wa jeshi wa utuma haja ni ngukuonereri gwake ni ha kuguo Nyandarua turi arathime ni haria twagire andu taitha wa ciruka na itha wa mauka na Bishop JJ riu twagatongoria ta aya ri riu nikio kurehaga thina Wangaru wa Methu ndinauga nduri mutongoria MC Geshe ndinauga nduri mutongoria nitumutiyite muno na so ni wega gutia andu aria meite-ini no tukumagithia tukiuma haha na Ngai meka maundu mega no manike gatwire atongoria hindi ya waigua handu ta hau ri Ngai ni akwamurite eka kaundu tari ithu tucenjetie ungira tari maira mari pastor turutaga ri tari ndina list ya andu ta 7 tha icare ndirateithia ndirateithia tu ndirenda giturwa no ni wega riria wiga position ta kauri eka kaundu gagatuma andu makuririkanaga ona mangikaga gukuririkana ri Ngai ni akonaga he undu wekeire andu acio tondu chance wakwa ta county ciina mbeca nyingi muno county ina Mbia nyingi no gakora treasury ri wakaigua mbeca ni iracokirio treasury ukarigwa atiriri iria riraitwo waru iraheo ng'ombe no kai mbeca no iracokirio Nguria tu barothi ngerekereria tondu ni urora town iyo na niyo sub county ri ndu na rami ciikiritwo nginya nduka-ini thiini oi ngari ngurira gwatiri no town turakirira thiini tondu nginya ani tatu cira turia twana ku gwitu gicagi tofauti ya hau na haha tuingire ndikuona he kindu number 2 no wega rimwe tuka make difference ya andu aria matuthuraga we ni wetheire mundu ukagira uthio gathurane so ngwici no wega gugicenjia handu tondu ni gugikorwo nayo kire na muciitura riu ri na imagine ukiraga andu riu guku no wakoragwo ona uguo no wega tukarora barothi unjitikiria tu ngwete ta TV ingi thiini wa TV ino yako tondu riu we ni CEO ndunanengera producer no nya producer ingamba gukona ni ndacokia ngacokeria Ngai ngatho tondu ngenengera producer atangathi kana memerekia gwaku but you brought me here wa kana ni nginya guku hindi turatungana na andu othe anduthi twina memerekia Ainoro Kameme station ciganona kuguo ndoka nao ni mutikambe kujeciria uru kakwaraniri na jeshi ya nduthi yothe ya kiviviri haria hothe ya Roma onoko tutigakorwo turi ingi tugakorwo ta 200 tutire na thina twendo kwaraniria tungika atia nigetha kugia na ukuria wa matura number 2 ni kuona atiriri andu aria angi mataru agitengera ni uronia murehete news-ini akibikibi maragurire broti na maraka manyumba mao ma guikara ndina makwina estate ya andu anduthi itengera ndina makwina estate kuria Ikuru ni wega guteithia andu aya kibikibi kwa handu hako no ngwici no igwa heho ya guku mangigurirwo bathi yao kana tukari twakuma haha tondu barabara cia girigiri ni irekirwo ri we are looking for that na nikio undu ucio ndioka gutungana na andu othe anduthi nigetha turore the way forward from there ndire kiria Ngai ahete kwaria haha Kameme TV ni ya Barothi TV iyo no ngihota gukinya mundu uri ungi ndokire ukindehe haha na ni nyonete Ngai ekite TV ho we warega gucenjia itura TV ni no itura riri othe ni turacenjia I'll make sure Barothi arangithia maguru na no arangithia guku turi ukana nayo to make sure itura riri ya manunga kuria gutekiritwo thitima kuria gute na ndiamenya na nona tauni iyo hana and I know mbeca ciothe cia tauni ino ni ciarekereirio mwaka ithabu-ini ria ana ngwici itha waciru ndorithie munene haha meho na makigwa mbeca ciothe ni ciarekereirio kuguo I'm not a politician ni kindu ndenda ni kindu gitagwo galvanizing the city in a spiritual realm we can rule Kenya and Nyandarua on our knees and failure to that we have a reason to make this city to change in Jesus name amen yeah. So thank you so much. Ndaganyitithania na Barothi I know how you have touched the life of people wakagira andu nyumba cia gorofa kendiga kwaria hau tumatiriri turatungana mweri 19 mweri wa 11 na Ngai maundu macio mothe nitukaria nigo kana etagwo ndikomiario mothe God bless you so much turira Ngai turio thingu
kiheo ni muoyo wona tugitungatira Ngai na ruo na maithori wona ngeremo ni gwitia ndo mbeca kanitha-ini ndiageremagwo ni kumetikana kuria kungi I do it because no igwa haria nyumete ndona thabari yaku na Ngai na ni kuingi wa hitho na kuingi utaneo na maundu mangi utanamenya nginya maundu mangi makiraga uguo ungirwo na haha niho ukinyagira muno he andu endaga gukinyira muno no nyende ndirame part 3 tutwito hena part 3 umwe tuhenie part 2 ri ino menya ndiri part ni yo yothe ino you must special because yeah God bless you so much jokerie Faruthi nigetha tukinyithia hau handi. Alright, ngwiciria na ni ndiri undu no mwe nguongerera no ni tugagithie part 3 gatugithie na mbere na ni wega ni twahota kuhingura andu ingi maitho tuiga o tũrĩiguaga thirikari ikiuga ati security starts with you ono horo wa Ngai urambĩrĩria nawe before umete uge ndathie kanitha he maundu muhunjia tangĩgwĩkĩra utangĩamba kũmũgagia we mwenyewe he maundu muhunjia tangĩkũringĩrĩria ũgĩ we mwenyewe ũtatua itua othe mũndũ atuaga itua nĩ ngũhonoka ona gutua itua nĩ ũkũhonoka ti mũndũ ũkũringagĩrĩria it's a personal decision so Faruthi hari andu maraduma Jabi-ini makanjia kana othi ngahoera family yao hari Jabi-ini thutha wa mount andu akwa Muteng'uri maranjira matire meja wa bũrũri akimaranjira me Saudi Qatar kwao ni hari DN oh yeah hari handu hetagwo Demi pastor ni ngutuma fair okay sorry nithomire yothe Nyandaro we must change Nyandaro Nyandaro na twambĩrĩria na gũkũ twambia na gũkũ twaheana kĩũndũ kĩu nĩgetha andũ mamenye andũ mamenye atĩrĩrĩ o ũguo mwaganĩrwo rũgano rũu maũndũ macio nĩ makinyire mũico mami ndagotoragwo no nyagotoragwo nginya ũgakoragwo kwa rathi tambata kĩengei au nĩ nginya mahĩndĩ arathiĩ twathiĩ gĩtaũ ndagĩtarĩ nĩoĩ nginya gĩteng'erio hau nayo ndawa iria gwĩka atĩ ũyũ nĩ baba Ngai aramũhonirie nginya mũrimũ ũratuĩkĩte ndangĩhona na Ngai nĩ amũhotanĩire na akamũkinyanĩria mĩaka ĩyo ona wamona ũguo nĩ Kariũmba mahetwo tondũ baba wao rĩ brother ya ũrĩa ngũrũ brother yanyu ũrĩa ngũrũ ena mĩaka igana wagĩkoni kĩndũ 104 no ndarĩ akunga arũgamĩte ta njamba mwarĩ wa nyina ũrĩa gwĩtwo Njango ena mĩaka 96 na no arathi mũgũnda echonjo sana mũrũ wa nyina haha nĩ ngwendete tũmũgeithie ndiĩ kana tũkũmuona ndagĩka 2 ndiĩ kana ndainũkĩte mũciĩ Faruthi nĩ ũgwĩtĩkĩria tu tũmũgeithie tu ndagĩka 2 pastor tũrima ũguo thaa ithano cia ũtukũ tũmethiĩtwo na mũheshimiwa no ngwenda ũcio tũmũgeithie tu nĩ wa nderire kĩroho no nĩ arĩa Kuigua marĩ tafu ahunjagia nĩ ngwĩmwĩra andũ a Ngai nĩngamwĩta brota akanjia ngũgũkomonga mũno ti ũguo ndauga rĩu ũcio nĩ watũmĩte mene kĩhunjio tondũ aheagwo thuti na baba nĩ mararikana nĩ tũkwaria kũrĩa twakinya kũrĩa gwake kwa mũgeithia gĩkĩ nĩ gatũmĩte mene kĩhonoko aheagwo thuti ĩgakinya rĩu ngarigwo ũhonoki ũyũ wa kũheagwo nguo rĩu nĩ mũraihu bamĩrĩ itũ nĩ ndaihu bamĩrĩ itũ nĩ ndaihu nĩ akomaga tene kũu tuitũ mũgeithi ndagĩka pastor heana namba God bless you namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 180 200 0710 180 200 iyo nĩ namba ũngĩhota kũnyita nayo o maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ akũmwĩka maũndũ mega ũngĩenda kũnyita na rũrenda rwa Facebook nĩ ngoragwo na page ndĩmĩtaga Pastor Anthony Ngaruiya Davis na ningĩ mũtambo wakwa Facebook nĩ Anthony Ngaruiya nĩ gũkorwo mahunjio mothe maitũ ma kanitha na message nyingĩ na page ya kanitha nĩ Kingdom Seekers Glorious Kitengela tukoragwo behind at supermarket next to Ninmore Hotel. God bless you so much na Ngai amwĩke maũndũ mega. Okay, so ũkĩrĩkĩrĩria biũ pastor kwĩna program ĩroka thaa 2 cia ũtukũ kĩo ndĩrahĩka ndagĩka 5 he program ĩroka so rĩngĩ nĩ tũgũka ku address icio pastor ũndeithie tũku address icio mũtumia ũcio rĩ ũroka rĩ ahikĩtio nĩ KDF mũrarĩ nake hau studio nĩ ũkũrĩgana story yake mũtumia ũcio na story ya mwanya mũno tondũ mũthuri we akua rĩ na agĩkuire nĩ kũrwara arwarire rĩ nĩ akwĩrire ahũrirwo nĩ mathainĩ thimũ
akirwo ona ni baba wao ahũrĩirwo ni baba wao ahũrĩirwo akirwo na mũirĩtu waku neane tũcabi neane tũcabi twa gũkũ nigetha tũke tũrute indo cia mũrũ witũ so nĩ tũgũbatara ku-address ka issue kau kwĩna kesi nyingĩ mũno ndeheirwo ciũrĩa makoretwo makĩgerera mathĩna maingĩ nĩguo nĩ njũĩ no story nĩ megũkĩmĩrorera oro rĩu so no wega mũndũ twakĩrĩkia haha akĩrorere story wĩingĩre thĩinĩ wa live make sure nĩ wamba wa subscribe na gũ-subscribe ũthiaga hau ũkona kanyamũ kandĩkĩtwo subscribe ka rendi ũkahutia gagatiga gũtuĩka rendi hena kangĩ karokĩra hau getagwo join na join ye hau ĩyo nĩ yakuga wĩ mũmemba tondũ program ici tũgũcitwara kũndũ kũingĩ so make sure wĩ memba tondũ tũgũtuona Naivasha tũthiĩ Naikuru tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno mangĩenda tũkave story ta ici na ciroka kũũmĩrĩria andũ arĩa magĩkorwo makĩgerera mathĩna ta maya no angĩkorwo he wagereire na makiuma-rĩ matiĩre andũ nĩ kumagu barothi ngũcirehe he nyamũ yatũmwo haha aranjĩra he mũirĩtu wao ũratahĩka thakame nĩ ndathoma message ĩyo na nginya nĩ andũmĩra mbica yake video atũrĩkangĩte ũthiũ wothe but nĩ ndakinyia riboti yakũ kwĩ barothi nyendaga kũmwatakĩra hau no menya kũrĩa kũngĩra kũnjia pastor ndina maũndũ maingĩ rĩu ndĩmwatakĩire haha online ndethamba kuma mũtwe nginya njuĩrĩ ya kagũrũ rĩu ndirĩ na mehia na Ngai akũrathime barothi na tũhoyagĩre ndungata ĩno kĩrĩa tũngĩmũhe kĩnene nĩ mahoya na kũrũgama nake the higher you go the targeter you become targeter nĩ gũkuga nĩ ũratargetwo easily God bless you so much baba na mami Ngai amũrathime nĩ kũnjiara na kũndera no nĩ mwene kũmũrĩha no nĩ mwene kũmwĩka wega no nĩ njĩraga Ngai aromũiga matukũ maingĩ amũrĩithagie na amũmenyagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ baba nĩwe ũnjĩraga maũndũ marĩa nyonete ona anga mangĩgerera no akuire mũthenya ũmwe nĩ njũĩ kũhitha maũndũ makwa mũthenya ũmwe njĩtire haha kĩnjũri mũndũ he kĩũndũ kĩrĩa ũrathiĩ nakĩo na mbere nĩ njũĩ kũrĩ andũ marenda kũmenya the next story of my life na nĩkĩ gĩtũmaga kũrĩ andũ makũnjũragia ĩha Mbete yorire mĩaka mĩingĩ mĩno mĩthiru harĩ andũ manjũragia ũthiaga matu-inĩ by the way thiaga matui no nĩ he hĩndĩ ya kũiguĩrĩire thama hau hatha nĩ twakinyia mũico ona mũthenya ũrĩa Friday na nginya ngĩambia kũhoya Ngai mũno akei tũhoye Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tha cia mũtharaba nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũrehe gũkũ na gũtũkora na gũkorwo na tabarĩra ĩno nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ njũĩ nĩ ngoro nyingĩ warĩria nĩ ngoro nyingĩ wahingũra maitho arĩa marakinyĩte mũico mone kwĩna gũthiĩ na mbere kwĩrutũrũra rĩmwe andũ nĩ monaga nĩ ũũru no nĩ kũmagĩrĩria ngoro nyingĩ na gũkahanda ngoro nyingĩ kũgera thĩinĩ wa rejection na ruo na rũmena na kũgera kwĩ maũndũ maritũ me magigi no ti kuga nĩ mũico waku nĩ tondũ mũthenya ũmwe Ngai no agatũma wĩhande no rũgame ndoka gũkũhoera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai arotũma njuĩrĩ yaku ĩmere rĩngĩ na kũrĩa ũcerithĩirio na ũgatĩrio na ũgekĩrĩrwo ikwazo Ngai arokũhotanĩra kuogo cina gĩtĩo kuma kwĩ Ngai Mwathani amũrathime amweke maũndũ mega aromũkinyĩria tha ciake na athuri aya magũtũcereire gũkũ barothi nĩ ndamoera tha cia rũgendo tũkiumagara twahoya kũrigicĩrio nĩwe kuogo cina gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku na nĩ wega-inĩ waku Ngai no amũrũgwo Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahona twacokia ngatho amen. Wow, so mũndũ wothe ũigua tũĩ Nyandarua nĩ ekwendaga gũtuona pole tondũ nĩ gwatuka nĩ njũĩ bara tũkũrũithio twakinya Nairobi na tũtingĩhota kuona ona harĩa tũrĩire kanyamari no wonire no tũkũgeithagia na twakora atungatĩri mekinyĩire harĩa ndacoka kuona ndinakwĩra tondũ manjĩra atĩrĩ when 80 pastor Ngaruiya na barothi nĩ twarwo barothi uma gũkũ ndakĩmera nĩ tũkũmenya kana tũgũcoka makiuga tũgũcoka tũgĩthiĩ tũgĩkuaga matumbo no rĩu tũgũkĩra hatuka ũtukũ andũ aitũ Ngai amũrathime amen. Thank you so much. God bless you. Ndũkĩre andũ bye. Kandũ ramona. Mere bye. Ndio Mbia baba. Yeah. Watu hao wote ni wa baraka. Barothi ule niwe my brother wakuire ngwĩraga ũhoro wake. My brother no hore. Okay. Ore mũico. Na mũtungu Ũcio nĩ arĩrĩire indo ciake. Na Ngai no njĩra warĩ mũtungu ero ici rĩ either akamũni ambiko makana kũrĩa auga atĩ mũciĩ wakuire ngagũro bye bye. Okay, thank you. Make sure no subscribe na herugano rũingĩra thaa ici thaa igĩrĩ ngũhoka nĩ kũrora rwa mũndũ wĩtwo Esther nĩ ruo rũraingĩra thaa ici. Thank you so much and God bless you. No, make sure no subscribe. Amen.